angikwira sa ona ngimwira no na guo ikaga ona we mwana wakwa gatwika angi ona no muhitani no muhitanie kana nie muthuri wa mutumia wa ngania na muthuri wakwa akoragwo engi guti mundu ngiuga tondu maundu macio ni maundu maretari we niwe tugwika uru kimwana tukuripa tukwamba tukome nawe we no igua kaja amwe tugwika we ndinjwira twakuria no ti igua gugire Karibuni sana eroreri aitu muthenya wa umuthi twi haha na Pastor Sam Mwaura na ngagikena muno ni gucererwo ni ndungata ino ya Ngai na ndona andu makiuria muno uhoro wa iroto uhoro wa live ona he andu eri mahurire thimu makinjuria uhoro ucio poleni sana ni undu wa Sunday tutiahotire gukorwo twi mitambo-ini twi live but Ngai akienda kuma next Sunday ni undu wa andu aria makoretwo metiririe tabarire ya iroto na cioneki uguo maundu macio mothe ni tugakorwo twinayo muthenya wa Sunday Ngai so mwe karibu sana muthenya wa umuthi Pastor Sam no akigwa ri andu moririirie horo ucio niguo ona ni ngoretwo andu manjuritie niki tutioka Sunday igire ru tutokete live ni tugwitikia ati Ngai Sunday no ni tugukorwo kuo mwathani ni gutuhotithia ona ira he murata witu ratuhurire muno na arajuria niki kirathie na mbere tutiroka koguo ni tugucokereria niguo ni gubanga although ni tukoragwo ni no wega kwiyaragia rimwe tukoragwo na challenge ya machine riu ringi nayo kanderia ikoragwo na machine icio ri igakorwo e busy Sunday no na riu riria e busy taru he hindi ari na ikuru no riu ndangihota kuma na ikuru no ke guku niguo no riria tugakihota kugia na indo citu no na riu tutigakoragwo na challenges ta icio na mundu ungikigua Ngai no ni amurathimite igui no ende kurathima Saimo na machine icio cia Eurobox Eurobox yumaga 150 Eurobox Pro no tukene muno wega kwaragio guo ndui no Ngai agituma ni horo wa ma ni tubataraga indo icio guku niguo joe de na wiro ucio ate tuhuthagira ciene na ni kuriha turihaga no Ngai ni akirio munene niguo karibu sana Pastor Sam asante sana riu ri ni kwamba ugeithie eroreri nigetha tugicoke tuthi na mbere ndamugeithia muno eroreri aitu twendete muno na ngeithi cia wendo wa mwathani kure guothe muri karibuni sana thiini wa tabarire no twitaga ya gutaukwo ni maundu ma kiroho karibuni sana ni tumwendete muno inyu mutwiroragera inyu moya kaide-ini kanyu mugatuthikiriria Ngai amurathime muno na semani na mafataro ma ngoro yanyu na mukiriririe niguo amen asante sana thank you muno na ningena muno riria wanjerera niguo tondu twi maundu maingi muno twaragia na andu ni mateithikite muno kugerera tabarire-ini ici citu no ngimenya andu aria mahuragira thimu ni andu amwe ni mahuragira ngamaka nginya ngarigwo ona ucio no atwirораgira ukaigua ni mundu we ni mundu tangiciria no akorwo akirorera na akanjira Saimo tabarire-iria mwaragia na Pastor Sam na akarora konani taru he muthuri weho wa huragira thimu na ni mundu we munene handu no akinjira riu Saimo ri munyuire uria nyuaga njohi naguo ni nyonaga tu wa kawaida na ni njiguite mukiario horo wa njohi niguo riu ni ari very concerned na tabarira icio ukaigua ni akenete muno niguo uguo niguo raiga niguo tuteithagia andu niguo na andu ingi ni mohokete na makona maundu maria ringi mageragera ti maundu ma kawaida thiini wa muturire wao niguo ona ni he mundu itekugweta ha munene muno thirikari-ini witu wa Kenya aranjereire kanitha-ini muthenya ungi ndamakite muno tondu ndiengecireirie niguo andu a muthemba ta ucio ni matwirораgira ni matubuataga niguo muno na ni atucereire kanitha-ini wow that's great muthenya wa umuthi tondu ni wagiuka ri ndiramenya ukwenda tugerera-ini iriku no Ngai ni agututeithia niguo muthi ndenda tucuthiririe maundu mugwanja mahanikaga hindi iria roho wa hura umwe roho wa hura umwe na gikuyu kiega no ni tuguthoma thiini wa Biblia witagwo roho wa ngui
Nikira nguindikaga uguo. Nigukwira maundu 20 tukora thiini wa Biblia maria mahanikaga hindi ria mundurume akoma na mundurume uria ungi na hindi ria mutumia akoma na mutumia uria ungi tukora maundu 20 maria mahanikaga na hau characters 20 okay na he maroho tondu umenye kindu kia mbere ri riria mundu akoma na mundurume ungi kana roho wangi na lesbians ni undu uria Ngai athurite muno okoherehia Ngai athurite tikuga ati maya mangi mothe ni mehia ni twitikirite kwihia no but okoro sai muherehia Ngai athurite tondu rehia riu ri ni kugwatagia thahu okay na wakeri ri rehia riu ni rigwatagia bururi nginya thahu na rehia riu ri ni rigwatagia gurufu tugeta family thahu nginya family riu no ukore ringi thiini wa family kwina maundu ma muthemba tocio inwe kuringana na watho wa Ngai igite kungikanyitikana mundu wina undu wa muthemba tocio no nginyoragwo niguo mundu nigetha thakame yo ri irihiria thakame yake na njira Ngai ndakuga atiriri gutikanoneke ruciaro rungi taru tondu riu rwagu no kweherio na riu nitukwona atiri uguo Ngai aragia gukua ri ni gikuo kia muthemba uriku gikoraga andu acio tondu ni kuri ikuo ri andu maika mahia ma muthemba tocio ri ni kuri ikuo iria ifuataga andu thiini wa family na ngugite haha ona ni uru muno ningi gukorwo na ahunjia toguo turona ahunjia a mitugo teo cause ahunjia ni very dangerous na riu ahunjia tacio ri ni ugwati munene muno na niko tuiga ni waguru ni guko ukedisan nigetha umenye atiri maundu maria nawe mangi gukora tondu umenye Ngai eraga Musa atiriri Musa eraga Ngai muhathani ni ngwenda uhe andu a roho wakwa tondu taru ciana ciakwa ri ni cihana na mitugo yakwa koguo ahunjia ringi magikwa a mitugo teyo ri ni manyuithagia andu aria maratungatira roho tocio na no roho cio wa muthemba tocio na no kuoneke ikuo ici mugwanja turenda kwaria haha okay no kuoneke ikuo mugwanja thiini wa miturire yao ringi mundu arigagwo nikigiathire na mbere ni turiuka haha kwaria uhoro wa roho wa fathers uria ungiota kumenya baba waku akiroho no tondu no utore nginya kanitha-ini na baba waku akiroho ti ucio niguo twarie maundu maria mugwanja mangituma umenye baba waku akiroho riu ndenda tucuthirie topic ino na njira nene muno na tumingire na thiini muno tumenye maundu maria mahanikaga hindi iria gwakinya ni kwagia na roho wa hurwo mu thiini wa family tondu no mukore kumanagia na hau Saimo guthatite undu wothe mureka gutiri undu ono murawa no kore nginya thiini wa family yo tondu ni ya defile kumanagia na hau ni hagia thahu kumanagia na hau na kohe kindu kitumaga Ngai arakare ni thahu na riria Ngai arakara ri aikagiriria marakara magikuo thiini wa family yo okay kwina family irabatara ha kuhera taru Saimo ringi tokoro turaria haha ringi tokoro na family ri guciarite uciaritwo ni family ya maundu-ini macio niguo kana mundu ucio nigetha okia guciaria ringi ari wa maundu macio niguo imagine kumanagia na hau ri ucoke nawe wacirwo kiundu-ini kiu riu gwikora kiundu-ini kiu na nikio tugaga Saimo ungimenya mathina ta maya ri mbara cia maroho ri ihotaga gutorio ni maroho niguo itini na ici timbaro ngithii thibitari ati uge ndagitari thondekari ndiraigua ngienda arume ndungiuga ati hi thondeka ndigacoke ko no hakurirwo ati ndagitari thondekari ndiraigua ngienda atumia ici ni mbara cia maroho na ria tukataukwo Saimo ni maundu maya ma kiroho hingo tukambiria cooperate na kiroho tondu Saitani ri ni arutaga wira muno njira-ini ya kiroho no andu a Ngai ri tutire twetikira kuingira thiini wa maundu ma kiroho na ria twaragia maundu-ini maya ma kiroho ri kwi andu Saimo mamakuaga oguo na huthu na makona ati magiru no gutura oguo maturaga tou giki giko gikiroho kiuru muno na ni kiuru tondu nona na kiranyita nginya pastor haya kinyitaga nginya pastor gikanyita andu akuru taino no ukorate thiini wa ni example ukore baba wanyu ni ngi ari ngi na he waciarwo wingi ura expectation cia kuigatuika ki riko gutangioneka mundu thiini wa family agutigithukania na roho uyu na akomie roho na maderivo kumanagia na hau no ukore thiini wa family no igigio na maundu maya neture ina marakara ma Ngai andu taya mature matahikitwo ni tiri niguo ukoraga andu taya amuthemba boy uri mbere atugite topic ini no ri gutahikwo ni tiri ta kugatiriri andu no ume hawe na roho uyu
othi America ekurege niguo tondu tiri ri ni wa gutahika ugocoke Kenya okure guothe wathie ri ugakora tiri ni wa gutahika tondu njugaga ha tiri ungigutahika kumanagia na haha ungikona kirumi gia tiri kana ungikona kirumi giki kia Ngai kiria akurumithanĩtie kumana tiri okure guothe wathie tiri wa kundu kuhega umithio waguo tiri wa kundu gwitikagira ukoraga maundu maria mothe ureka ni gutahikwo maratahikwo umuthi turariria andu igana haha ona ringi Ngai amarutire haha matiari na mitugo teno makiuma haha magithie ringi murimo makiambiriria ohoro uyu wa hura umwe na kumanagia na hauri America gutire kindu makaruta tondu tiri wa America ri ni wa thahire na kumanagia na hauri tiri ukimatahika tiri matahike ukoraga nginya mundu ucio no ikere murimo miaka ta igana no aturaga thinikaga family yake thinikaga nena chance ya gutonga no Ngai ndangitikiria tonge tondu tiri wa kou ni umuregete na ni njugaga okohe kindu twagiru ni gwika ati ni kumenyera ni maundu maria mangituma Ngai arakare thini wa miturire ritu ni maundu maria mangituma Ngai arakari ni miturire ritu tondu Ngai arakara athagiriria marakara na marakara mau makeri makarehe ikuo na makarehe tuma turegwo ni tiri niguo we na riu nguria tiriri Pastor Sam taru angikoro we muhunjia ni wa mitugo yo ri na ashirika ni maroka kamaigirira moko ndakumagaithiria roho cio ni akumagaithiria na ni uri muno nakio turaiga uguo na nikio tugaga haha Simon wagu ni kwamba kumenya atiriri no kureithagia tondu we ni characters ya baba wanyu gutiri mundu toithe niguo aiko baba witu wa mwiri u ni ndimwe ni muriu kana wa mitugo taru he mundu ajiri di baba witu ni endete bia muno ucio ni baba wa ni ona mundu uraturorera haha baba waku akiroho ni wagu ni gukwo mutaukitwo mitugo yake ri ahana atia niguo mundu uyu ahana atia tondu no akugaithirie roho cio na kumanagia na hauri kugie no thata kugie na kirero thini wa miturire yaku mundu ndu ingi maratwirorera angikura hunjia o ningi kiria maturagia thini wa miturire yao ni kirero niguo mundu aturaga ariraga mundu aturaga na no uthie nginya kanitha icio ina bia na kumanagia na huko na wathina tondu wathie he kiria kirakarira ni Ngai na nikio tukire haha kwariria andu haha andu reke Saimo tuhinguke maitho ma kiroho reke tone kiria kithiaga na mbere tondu no nginya ukorwo na fathers niguo either kana tore kiugo kia Ngai kwita tiriri andu aria matendete Kristo ri ni ithe wao mucukani niguo koguo no nginya gikwo wi mwena wa Ngai kana wi mwena wa ngoma niguo thini wa Genesis 17 ri Ngai athondekire kirekano na mundu wetagwo Ibrahimu akimwira atiri kuma umuthi ni ndathondeka kirekano nawe ni ugatuika baba wa ciana nyingi taru Ibrahimu ri na Isaka na Jakubu ri ti baba itu tondu we nduciaritwo na Ibrahimu no ni uciaritwo na Ibrahimu na njira ya witikio na kumanagia na hauri agatuika thoguo waku wa kiroho na nikio twende kwaria tiriri ni turuka kwaria ha tabarire ya fathers akiroho no ruo giko baba wanyu ni wa mitugo miaganu ri ugukura kumanagia na hauri wona we ri ni ukunyitwo ni karoho gaka niguo ni uguo taru we muthuri we njui na ni ecukagirwo maundu maya na Ngai amurathimite na imwana uguo rurenda kuga imwana icio no ocio roho wa ngui no ukarahuka ku no nginya gukagia mbeu teyo thini wake tondu kiria giothe kihandaga Saimo uri othe twikaga twikoragwo mugunda-ini wa Ngai kiria giothe uhandaga ni ukagetha wi mwiri-ini uyu na Ngai ni agatuma andu aingi moke makugethithie ona andu ngi wonaga guku magikwo maundu na magika ati ni Ngai ahuthagira andu tuke tumagethithie tondu he kindu mahandire ringi tutekuona na ni nyenda kwira nginya hunjia undu wothe wikaga no ri hunjagia ni kuhandwo handaga thini wa mugunda wa Ngai muthenya umwe ni ukagetha ona maundu maria mothe wikaga moru mau mangi mau wikaga tutekuona mama ni kuhandwo rahanda na muthenya umwe no tukona kiria giothe uhandagira nduma-ini na kiria giothe uhandagira utheri niguo uguo ri mwana uyu angikura age kumenya amurani na maundu maria egofutwo ni karoho kau Simon ngioi mundu ungi na ni reke pore ni kuga uguo ari muhunjia ithe na ni cukagirwo muno ni akoragwo na scandal nyingi muno cia atumia ukigwo ni anyitwo na atumia ta 10 uguo kihi giake gitari kiru hendi kiga to school ni scandal yo haya kihi gitari kihi class 6
ukigona kio kina mitugo yo tondu ni kiria kiahandirwo no ni ithe ni kio ragetha maundu maingi tugeragira nginya haha thiini wa miturire-ini itu he mbeu yahandirwo tugaga saimo ni hinya muno ati ukorete ibabai atiria miroro uguo no nginya hangikwo he mbogo ibabai ya gwite hau thi niguo riu kiria kingi tuonaga guku ni mbegu icia maundu maria magwire maita maingi nicio tugethaga na ni wega muno gwitigithukania ungimenya kwanyu ni kwa karoho kau kauma haya karoho kau kahura umwe witigithukania kana utigithukanie ciana ciaku na kumanagia na waga gutigithukania tondu menye niki giko kiu giothe gia sect ri ni kirikaniro andu makoragwo magithondeka niguo tatu atire thiini wa family yaku ri guthondeketwo kirikaniro kia ngi na weri ona honoke kuri kirikaniro giki ri nduru wagithukangia tondu kiiko giothe gia gukomania ni kirikaniro gikoragwo githondekwo niguo ona ni kuri maundu mekwo ndiriguo marathi na mbere ni kuri andu marendia andu magathi magekwo maundu macio mundu ucio nake na ithiona tombe warahanda nake no mbe urahanda ona ke cie kikendio guo na cie kwa guo haya netaka mukangi ndirona ati mundu enjera anyitire mwana nake magacemania nake mundu ungi enjera anyitite mwana wake what do you mean hai wathi urihagirio guku thi na ngai wa thiko ici ri ndaraikara arayuha muno tondu atu matuko makurigiriria no nginya ari na ngirie ari hangana ngirie niguo riu umuthi gwenda tucuthiririe muno maundu macio mugwanja niguo maria mahanikaga hindi ria andu makomania no kuhe kiria saimo andu magirwo ni kwimenyerera oko gwikirikanio andu magirwo ni guthukangia matagirwo ni guthondeka ni kirikanio giki kia hura umwe giki kirikanio kirehaga muthiro thiini wa family gikarehe muthiro thiini wa matura gikarehe muthiro nginya thiini wa bururi tondu Sodom na Gomora kiria gitumire kaninwo ni maroho maya mahura umwe no ngirore nginya thiini wa bururi witu wa Kenya oko he kindu giukirite ni kiroho gikiriu tikuga ati gitirari kuo kirari kuo no riu kina hinya muingi muno na ni tukorora character 20 okay iyo ngimenya mundu wega biu one mundu uyu ni ari roho uyu na twacirora hathi wa Biblia ri Simon ukona uria ndirakwira ni ukota ruko judge mundu uyu no wa Pastor Sam no wa muthemba uriku na ngiko ndi wa roho uyu no ngumenya tondu niri ndungihota kwihitha thiini wa maundu macio okay thank you muno ni ngweterera guciguo nani niguo riri wakiona mundu ukamenyaga atiriri uyu no wa mitugo eno about omera riri thiini wa Arawi maundu ma Arawi 18:22 maundu ma Arawi maundu kedemerera haha wega hau mbere 18 22 ndukana na mundu murume ta uria andu anja makomagwo nao ndukana na mundu murume ta uria andu anja makomagwo nao arafu ikoka ni gukorwo undu ucio wi thahu ni gukorwo undu ucio ri wi thahu niguo ningi ri ndukana gwate nyamu ona iriku wi thukie nayo ndukana nyite nyamu oya muthemba uriku ndinginya kwe andu manyitaga nguku na ng'ombe na mburi ni kwimekaga ni gwithahia methahagia nao niguo arafu ningi ri okay haya withukie nayo kana mundu anja ona uriku etwariririe nyamu niguo ekomie thi agwatwo niyo undu ucio ni waga thoni uria mukiru njano undu ucio rehaga giconoko yani ucio ni mukiru njano ni rihia ni urathoni uria Ngai etangicuthiriria ona kana nginya kuria nduri ni urathoni ni kindu kina giconoko ona hatari Ngai ungikora mundu anyitite mburi kana mundu agikoma na mundu uria ungi mundu rume uyu ni kindu kihurathoni ona ndioka ni mamundagia tawa kana hihi ugakora mundu atengeranitie na bunda na niramugutha mateke ni roho muru muno ni roho muru ona arume kwa rume aria angi tajira no riu kana mamundagia tawa kana ni gukiaga kurio tondu ni kindu kina thoni maitho maku ri ona mo ni maraigua thoni gwika guo Simon ni guthomera hau kianda ndenda tuthoma umuthi ni guthoma Biblia undu ucio ri
undu ucio ndingenda ona ndingenda kwiciria na hanini ni undu wi thithi muno ni undu wi thoni ni undu wi na giconoko ona kwi maitho maku haya mutikane gwatie thahu na undu ona umwe wa maundu macio mutikane gukegwatia thahu na undu o wothe wa muthemba ta ucio niguo ndendo ikuruke uthi hau nginya 25 ni gukorwo nduriri ciothe iria nguingata imweherere igwatitwo ni thahu ni undu wa maundu macio ngai hingo araririe na Isiraeli aramera atiriri mutikane gwatie thahu mukinye itura ria kana ni tondu kiria giatumire ngai ngata andu aria mari mbere yanyu ri ni maundu maya tondu riria tweka maundu ma muthemba ta uyu ri ni guthaha tuthehaga na kumanagia na hau ri ngai ri agatweherera na ni tuigire ha Saimo ngai ehera thini wa miturine itu ni kuri roho muru wingagira kana njira no ya gwika maundu maya ri ni murango tukoragwo tukihingura gwi Saitani na kumanagia na ragia hau ri ni kuri maroho maingagira hindi ria ngai ehera thini wa miturire itu hindi ria ngai atweherera ri ni Saitani wingagira kumanagia na hau na kumanagia na hau ri no cooperate thini wake ni Saitani he kindu kimwe ngai ekaga na murori witu haha ngai witu ni wa kihoto ni ma ungisagura guthinga egugutwira na kihoto kiu ungisagura kwagana ngai witu ri aromagira kihoto kiu giaku gia kwagana kiu giaku gia kwagana ni kihoto giaku kwagana ri mundu raturorera haha ri ni kihoto giaku na kihoto kiu giaku ri ni kio ngai ri aromagirira no umenye atiriri kumanagia na hau ri ni kuri murango wahingura tondu ngai eherari ni kuri maroho ma gukuhinyiriria na andu ingi muno Saimo ni tukura maundu maya ndenda turore haha mugwanja hindi ria meka giko gikiri niguo demons kana maroho mabagiria kuingira thiini wao makambiriria kumahatiriria tondu ni kuri murango wahingurirwo na family nyingi iratwirorera haha ni murango wahingurirwo Saitani ndokire uguo ona iko nyingi guthuka Saimo ni kuri ka murango kahingurirwo either kagi either ka lesbian either ka masturbation tondu Saitani ndakoragwo na access ya kuingira handu hothe ni ithuĩ tumuheaga niguo tathoma hau kienda hakauga atiriri ni gukorwo nduriri ciothe iria nguingata mweherere igwatitwo ni thahu ni undu wa maundu macio naguo bururi wacio ugagithaha na tondu ucio ni ngutuma ucokererwo ni waganu waguo naguo bururi ucio utahike andu aria mauturaga mawehere tucoke gwire irari uhoro wa bururi no Biblia ingiri irari uhoro wa migunda kana irari uhoro wa tiri tondu hindi twathahia ngai ri kumanagia na hau kiria gikaga ri ni tiri na niguo kwira mundu atwerera haha tiriri uratwerera haha tiriri indo ici ciothe tuonaga guku thi Saimo ri gutire kindu gitaragia na ngai ngai arera Joshua tiriri kuma umuthi ni ndeta thi na iguru nigetha ituike aira tondu indo ici ciothe ni ciathikagira ngai hindi twahingura murango ta uyu ri kiria ngai gikaga ri aragia na tiri na aria na tiri kumanagia na hau ri tiri ri ukambiriria gututahika ndiharie na andu mothe uguo mari na indo mambiria maundu ma muthemba ta uyu ri kiria mekire ri ni tiri wa matahikire tondu ngai ni amehereire wambagirie kurigwo ati niki ni ona gutiri kindu nyonaga ni niki maundu makwa mathukire ni niki ona kihiko riu njethaga muthuri akaga ni ngai waharirie na tiri na kumanagia na hau ri tiri ugigutahika ugeragia kuiga biashara igathira ugeragia kuhika kihiko gigathira ugeragia kuiga ndania na aria ngine marendia ikahoha ugeragia kuhanda mugunda wathina tumero ni kwendia tukathata tukahoha tuoraga moko uri ni tu uri ya sapa ugakora ati womirwo ni wira womirwo no urire tumatunda tu tondu tiri ri no agutahikire tondu tiri kire gituma gutahikire nduri ni mehia Saimo nyoni andu na ni njiraga andu haha pore no ni uhoro wa ma njira andu moke haha maruithie ngai ati mwathani ni ndimwihokeku mbere yaku gutire na nie mutoro wakwa wena thina ma ukirongame ngai haha gutire ni hinya muno ngai ndagitikira ithuĩ kiria twikaga ri ni mirango tuhinguraga thiini wa miturire itu mirango teno ya gukomania mirango teno ya kunyita nyamu na kumanagia na hau ri tiri ugathaha umuthi ndiraharia nginya na family nyingi ringi ni ciana iciaritwo kuu ringi guka wanyua ringi cucu wanyua ri lesbians he rugano ndekite mwanake ucio ri anjirire baba wao akomete na nyamu ciothe cia kwao
mwana kiagoka na kanju aruoragia Saimo tugwika atia akomete mburi ng'ombe utiri kindu atakomete nakio ku riu tiri wa kou ri ni muthahu fio utangioneka mundu ukwariria tiri ucio na udedicate kwi Ngai na mahe mehia mau ma family yo kumanagia na hau no maregwo ni tiri na tiri ri uturio matahikaga tondu wihia ni utumaga tutahikwo ni tiri niguo ona muthe ndu ingi muraturorera haha akiri tiri matahikite Saimo mama tugioka ha tukona na tafarira na turiuka ha na tafarira ya kuiturura andu meiturire ima tukiha ona tu mahure thimu niguo Saimo andu meiturire nigetha ngoro cia andu ihone kumanagia na hau ri njiraga andu atiriri haha nona nginya andu aria manathi kwa rogi Saimo utari weitikira no anathi kwa muganga no kirutiro magongona mare ona ungihonokera ku ona ungitura murango ucio ri umenye utari weitikira ri murango ucio ndi wahingwo niguo koguo ria goka weitikira ringi kwi mundu kana wi pastor yaku ri murango ucio ni kuhingo tuhingaga nikumanagia na hau ri mapepo ri makaga handu magukuhinyiriria no ngitura ni kwendu maturaga na thiri mundu ucio ndakera mundu na riu undu ucio turaga umuriaga ngoi yake agakwendu angigu tondu wa na wendu wona mundu umite no ndu uguo na ni uramenya undu ucio fiu niguo kundia no ndie family yakwa no rie family yakwa no kabo kwenaguo ndakwa kwendu makuaga naguo guo tondu Saitani aturaga kumanagia na hau meraga atiriri we ndukahinge murango ucio niguo reke nyingire tondu undu wothe wikaga muru ni murango hinguraga na kumanagia na hau ri Saitani akaingira akambiriria riu kwaria thini wa mutu waku nake Ngai akehera umuthi ni andu igana Saimo tura ndikana rwecie kwehererwo ni Ngai ni atia hihi umuthi ni andu igana turerorera haha mari na FIFA ya kiundu Saimo kwi maundu utagufatara kwi family utagufatara gutinda ukirwo Ngai ni eherie thini wao nima ndongira mundu ta Saulu hindi ria Ngai eherire thini wake roho mutheru wa Ngai ehera thini wake Saulu athire kwa murogi na Saulu ageragia gucokia Ngai thini wake na gucokia Ngai thini wa miture itu gakoragwo ge kaundu kanini muno na ndimenyaga no werire andu haha ati ni ithomo ciho icithomagwo cia grace ati no uthina hau urage mundu na ukiohere niguo no ndu mugatwe grace ini ati twi grace ide maeni Ngai ni ohagira mehia no mbeu ya wehia no nginya ukagetha kiugo kia Ngai kiuga atiriri ona kunginyitanwo moko Ngai ndatigithagiria mwehia atari muherithie na ndirekire karisachi ndirona atiriri ti uru kuhunjia grace tondu wiho no ngiona andu aingi aria mainsistaga na grace ri kuringana na karisachi gakwa ri ni aganu muno ni grace Saimo ni atumire ngagwa ngikora ne nyuite njohi Mombatha basuro kaharia baba ukoraga ni arevi ni uguo ni ikonithagia atiriri nginya mehia ni warihirwo na mehia mari okwihia ri ni marihire niguo riu koguo nginya mari okehia rucio ni marihirwo mothe ni maheni ndakoni ni atumire ngagwa tuhunjirio githomo kiu ukoraga nginya mama ati kuhonoka kergo ti wira waku ni kuri wira waku wa kuhonoka ati kuhonoka ni wira wa Kristo kuhonoka ni wira wa mutharaba we gutiri undu rabatara gwika umatanjira kihunjio ta kiuma kaje ni kihunjio kiu kihunjirio mundu yani itumaga riri Ngai arare ikaga sama wohonokio fio ukarigwo honokio ni wa wira uriku na ritria mwico ri tareke gwire Saitani ri thamiri yaku yathie ithukite yaga gukuiguthia twariti oro thamiri demon riu cingagira hau ikambiria gu control thamiri yaku maundu maria uronaga ni wihia ri ukaga kuona ti mehia niguo ona ko ni muhiki ngugithie nake na ngomena nake na ucio uhere nguria tiriri Pastor Sam tondu no waria hau na ni njui muhunjia mugi kwa Ngai ni kuri watho ni kuri mawatho makwa Ngai no riu no amenya kurerwo gutire watho tareke kwira atiriri Saimo ona kwa muciiri tiga kwa Ngai kwa muciiri ni na mutumia wakwa na ciana ciakwa ri ni kuri mawatho ma Pastor Sam maria matarumagirirwo kwa mutumia wakwa kuria umite marumagirwo gwakwa riu gutwikite kwa Ngai gutire watho ona hero bro ino ndokire gwaku kenyonia mihaka iria rigiceirie gwaku mucii na ugicoka ukenyonia mawatho uria uturaga nyumba-ini yaku gutiri kuru gutare mawatho makuo ona kwa ngoma tiga ni kwa Ngai ona kwa ngoma ni kuri mawatho makuo tiga kwa Ngai na Saimo
reke tutige kuria ne tuli kana topic ino ha niguo niguo tuli mearia niguo ni atiriri kire tukanire gutire watho we ni kuri watho wakwa Ngai niguo watho ule wakwa Ngai nyumba-ini yaga taru kiugo kia Ngai kiugete tiriri ithio twi ciana cia thamaki na tuciaritwo thiini wa kingdom ya muthamaki niguo na no tule muthamaki ri ndabatarite gukona atumia ingi mwana wa muthamaki muthamaki ndabatarite kunywa njohi niguo oguo niguo ibuku ria thimu riraiga koguo thiini wa mitaratara-ini wa gwitu ri ni kuri mawatho makuo maria matatwitikiritio gwika undu umwe na nikio gitumi kiria giatuma nguri uguo ni riri andu aya marauga gutiri watho ri mundu ucio angigitwika ngi nikio ndenda kuga atiriri saimo tu matuko-ini makurigiriria na ningwenda andu marahuke haha niguo na andu marahure ngoro-ini ciao na marahuke muno kiroho tutige gutongorio ni mwiri na nigetha kumanagia na hau tumenye atiriri thiini wa thamaki-ini witu ri wendaga atia tondu umenye thiini wa kingdom ya saitani ri ni kingdom thiini wa kwa Ngai ri ni kingdom na kingdom ici cieri ri ni irutaga mawira ni twinyire haha na no nginya wambe umenye atiri kingdom ya gwitu ri ni maundu mari kwitetĩkĩrĩtie kingdom ya gwitu ri ni maundu mari kwitetĩkĩrĩtie very true Gutiri ni kuri thiri cio thamaki gutire kingdom ati ngikara uguo ati riu we no wikare uria ukwenda we no akwiriirwo ona Kenya ri Kenya uthamaki wa Kenya no gikare uria ukwenda ni kuri mawatho ma Kenya no ngimabunja no nginya nginyitwo ikio njera very true no ni kuri gutiri kuri gutari mawatho ona department yothe ona ya thirikari tanu ta theci nithiria kwenda ni ndacererwo tondu na ka insurance ni undu wa ndingigeria kuma ni ndiramenya ni ngunyitwo ona ndi theci ni ngunyititwo ni borithi nyumba thiini no ni ngari ikunyititwo tondu gwatuika ndimo na maguru mega riu tanjira ati gutire watho ti gutire watho riu mundu angikaga uria kwenda kwa Ngai ni kuri watho uria utumaga tuturie Ngai na uria utumaga twage kwihia roho mutheru wa Ngai oka thiini witu ri arutithagia ni ho tuteithagiriria kumenya maundu maria mothamaki wa Ngai uria mahana roho mutheru wa Ngai ri to Ngai ni we Saimo ndi urenda kunyigira thiini wa topic ino ndi miendete roho mutheru wa Ngai ni tumaga tuhinguke maitho ni tumaga tuthii na njira iria cia uthingu na ndungiota kunjira ati urikaga uria kwenda Saimo Ngai ni ohagira wihie na mundu aturore haha na bewe awihie no nginyo kamigetha na kiria gituragia andu ingi taru ni njugaga haha ingihonoka ndi muteme na heanaga ngira kanona nie tigu ati kirema gikene gia thira gitithiraga ni tondu ndahonoka mundu angihonoka atari guoko ri ni kuga riu guoko riu wahonoka ni gukomera ungihonoka atari ritho ri na warutirwo kwa mutumia wene ri ni kuga wahonoka riu guturia ni ritho ri gucoka ritigacoka ugutura na we congo ugutura wi congo koguo maundu mangi ri ni kaba kwaga kwihia tondu mucara wa mehia ri urehaga gikuo na ndu ingi muno turarorera haha ri thiini wa family nyingi ri ni kwina ikuo cia maundu ni tondu wa wihia wekirwo kwina ikuo cia ihiko ni tondu wa wihia wekirwo korwo ndu wekirwo ihiko icio ri itingire na gikuo niguo omothe family nyingi turariria haha ciana nyingi turariria haha kwina ikuo cia bangi thiini wa family citu ni tondu ni kuri murango wahingurirwo na kumanagia na hau saitani akiingira Saimo ndui tugika mathabu andu a Ngai tutikaga mathabu ma saitani Saimo gutire mundu ungithii kurwa bara atamenyete atebangite wega na menyete ri mundu uria ungi wa mwena uria ungi ri arwaga atia tondu ndungigithii na tumai na mundu uria ungi ri ena mucinga tukuye tumai na cumbi twaki na igata ukaike ati ati wathii kwa anoint ugathii uthio kamwanoint ati uthio kamwanoint okuye tumai na cumbi ni ndakuruma nena mucinga au kuhura rithathi ya mutu rithathi nyingi muno na nikio andu kiratuma mamene Ngai tondu ithu turatungata Ngai no rimu tutirate kumenya ati uthamaki uria ungi ri wibangaga atia to kingdom ndituruka kwa riho wa kingdom ya saitani kingdom ya saitani ri muthamaki ti munene gukira uthamaki uria murigiceirie saitani ti munene gukira uthamaki uria mwenyewe umurigiceirie ni kuri tuganga ni kuri tu agent tu devil worshiper ni kuri tu mundu tungi twina guku tuhuthikaga ona tutimenyaga ni tuhuthagirwo kamundu kangi kuona ugu riu utangi banga wega wike mathabu maku wega ona bururi wa Kenya ndungithii kurwo na America utari na matharaita makuigana niguo
gutoria bara yo riu no nginya wike mathabu maku mega bururi ule ndathi kurwa naguo ri uhana atia jezi ya Kenya na ndingithi uguo atethi karwe na Somalia etene indo njega cia bara etebangite na no nginya ibange wega imenye twathi kuria ri turathie kurandi handu hana turathie kuripua handu hana ndingiuma atethio uguo atethie ati ugeambie kuhura micika ka Joshua ri ka tutarona wega muno agituma andu etagwo Caleb mathikana ni magathigane niguo nigetha mahote guthii kurwa no nginya wambe uthigane no nginya wambe umenye kiro rarwo nakio ithuĩ turwaga no thamaki na maroho ma rĩera-inĩ turwaga no thamaki wĩbangĩte koguo nĩ no nginya twĩbange kĩroho no nginya tũige ũtheru na ũthingu tondũ ũthingu rĩ nĩ gako gakũgitĩra kũrĩ mĩguĩ yothe ya caitani no ndũngiuma haha ati tondu wi muhonoku ugathiaga kwihia ugathie riu karara kwa hiki na guku ukahara ukinyua ugacoka ukariu hakambiria kuga ati thiini wa ritwa ria Jesu Stingethie handu he muhunjia he hindi twiragwo ati he muhunjia wathire gukuma ngoma riu mundu ni okahoerwo no maundu macio mundu ndagioka aturia maru wina ngoma riu ni ambia gucikuma agiciara ici ngoma ici ni twamukoma twagwikia kuzimu irima-ini ria nduma ati mundu ucio amurorire akimwira ni hinge tutirathie ona gutarikoragwo nituka kuri topic ino ria kihingura Jesu agithina sabi ti mundu ithiaga niguo ndio komaka yani uracikoma kundu stangithie eni ona njua andu magikoma maroho guo tetagwathiriri mari ria nduma ithie ku gutigo ingithie ni hinge yani cio ni cio no wendui eni sikio indi ria hingirwo arigo ru ni kiarauga riu no nginya ugikwo wibangite wega na bara ya maroho nituruka kwaria haha seimo kuhe kindu ithuĩ thamaki witu ni wakurwa na uria wakũria te gutirwagwo ucio ni maheni ndikwĩjire nĩ ndĩgwo ithuĩ kuma twahonoka Jesu nĩ atũrũĩire ithuĩ tũtirĩ na mbara twĩ nayo nĩkĩ gĩtũmaga twage mbia tondu Jesu nĩ agĩthire mũtharaba-inĩ na agĩgĩthecwo moko na akĩhĩa mawĩra ma moko maitũ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩa tongu nĩ ma tondu wa rĩrĩ ndoria kĩũria ona ndoria mwĩroreri nĩkĩ gĩtũmaga ihiko cia andũ a Ngai cithũke na Kristo nĩ athire mũtharaba-inĩ agĩthecwo mbaru-inĩ ciake akiuma maĩ na thakame na ihiko citũ nĩ ciarĩhĩirwo ona he mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ twarĩhĩirwo maũndũ mothe rĩ karĩ kĩ gĩtũmaga mũtumia igue ruo agĩciara kaĩ macio tũtarĩhĩirwo marĩa ma Adamu ekĩte nĩkĩ gĩtũmaga tũrute wĩra tau nĩ ndĩrathigina na tũthigine no ngĩaga kũruta ũkũhũta kwanja kĩroto kwanja kĩgũta kiumũirio gĩkue tondũ nĩ matige gũtũkua na Pastor Sam na nĩ twakĩrĩhĩirwo bara ciumaga kũ cia mĩciĩ ũguo oria cia ihiko rĩ cia andũ a Ngai ithũkaga nĩkĩ na caitani nĩ akĩrĩhĩirwo nä rä a kä hiko koguo hiko citå andå marwaraga nä kä tåkärwaraga nä kä na kiugo kä a Ngai kiugä te nä tå honete nä tondå wa mä tå ya Kristo nä tå honete nä guo tå rwaraga nä kä ndakwĩra ũgakora rĩngĩ wĩna thĩna wĩna iniri ũru biũ na Jesũ nĩ akuire mathĩna maitũ kwaga mbara rĩ nĩ ta kwĩra thia iria cine gũkũ Masai Mara gũtirĩ mĩrũthi gutire ngare gutire hiti riu thia cikare irie nyeki na iciarane atwona hiti ndũngĩmĩũrĩra ndũkamĩũrĩre ndĩngĩendia ni ndĩmũgitĩre nĩ thirikari ya Kenya ya Masai Mara ndakwĩraga gũtambũrangwo riu ũguo nĩguo caitani ekaga akoraga andũ mahana tũthia andũ mataremenya kama kĩngĩca meciria akoka ndĩkwĩ andũ caitani atang'ang'anaga okaga moete tu we ona ndangĩtindanĩra na by the way nĩ kũrĩ andũ caitani atangĩtindanĩra tondũ nĩ ũyũ rĩ ũyũ ndamũbatara no kũmuoya kwĩ andũ makorwo igĩte supermarket store ũyũ no kuoya gaka ingĩbatara rĩ gaka ngari ya December gaka ngari ya January nĩguo kũu no nginya andũ a Ngai seimo marahoke na nigetha marũe mbara ciao njugaga ni korwo ni ndoĩ mbara cia kĩroho ici tene seimo nĩ ingĩhotete kũgitĩra famĩlĩ itũ kumanagia na ikuũ no thata na kĩnyararo kĩrĩa kĩanakorwo thĩinĩ wa famĩlĩ inyuĩ mũratwĩrorera haha tũtithiaga kanitha nigetha tũhunjĩrio tũigue kiugo kĩa Ngai tũinũke tũthiaga kanitha nigetha tũhote kũrũa mbara citũ ona cia wiki ng'ima cia mwaka mũgima na cia maũndũ maitũ tũthiaga thĩinĩ wa battle kĩugo kĩa Ngai kiugaga mundu etagwo David na Goliath ithu tũtiũĩ rũgano rũu ũrĩa mũndũ wetagwo Goliath atũrĩte hinyĩrĩirie ciana cia Isiraeli na rĩtwa Goliath rĩminĩte mũndũ ũrĩa ũgaragaragia tĩri-inĩ tondũ kũrĩ Goliath mendaga tũtũre thĩinĩ wa tĩri-inĩ no Daudi akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwĩrora Aisiraeli magĩconoka
ni ngwirutira nigetha thi ngahurana na Goliath ituigaga thiini wa meciria maitu ko tuoni atiriri thiini wa maandiko mau ni kuri mbara twagirirwo ni kurwa citu ni kuri Goliath waragia thiini wa family citu na utari wa mukire utari wa muraga Goliath ucio ri aririaga agakoma gitanda giaku arenyuaga agakoma gwa ciana ariukaga guo agakoma kwa muthuri riu thiini wa muturo waku ugutura mbara na tondu nduru wamenya kire kirarwo nakio kanitha cia kuikara ugu itari na mbara ni ciathirire niguo kanitha cia guthie tukahunjiri tukainuka ciathirire hindi ya cucu riu twi kahinda-ini kangi kanitha Saitani arahukite muno kio kia Ngai kiugite arageria kuhitithia nginya andu aria mure kono kuhoteka na nikio rora nginya ahunjia gay ahunjia lesbia ahunjia rogi maihurite thiini wa kanitha tondu Saitani na twi agenti twake thiini wa kanitha kwanza rogi matikiri ingi muno aria marathie manatonya marahuthira niguo magucia cirika ni njirigite riri njirigite guthie handu hangi handu ndetetwo kuhunjia roho mutheru wa Ngai akindeithia akinjira andu arona guku thiriku ata yao ni arogi what na mana thie na hau niho ndamenyire na pane netie tugithanaga haha Simon ndamenyire na pane ni andu aria macereire andu a muthemba ucio ngitana outakoro roho mutheru wa Ngai akinjira itana outakoro andu hayo ukio makure kumana ngina maundu macio maumiririe andu makiria ma 40 na ngimera ti kwenda mundu athiaga atekwenda mundu athiaga ringi ni maundu maria mamukorete atekumenya uhoro wa ma koguo ni wega muno kwitikira tuhinge murango uriku ucio andu ingi turariria haha Simon andu matiendaga kwitikira tondu Saitani endaga mature mengopo ya maundu-ini macio matikauma maundu macio moru Simon ko ndietikirie ni ndanyuaga thigara ndingihonoka ko ndietikirire ndiari mwega ndingihonoka no riu ni undu wa kwitikira na ngona mehia makwa kumanagia na hauri nikio giatumire honoke tondu roho mutheru wa Ngai ri okaga ndokaga ni tondu ni twahonoka asa roho mutheru wa Ngai okaga tutari honoku niguo ona we yurio ni roho mutheru wa Ngai utari honoku tondu roho mutheru wa Ngai ni wakwaririe igurigie mehia maku roho mutheru wa Ngai wira wake wa mbere ni wa gutwariria igurigie mehia maku tu agikoro akakwariria tu akiwanjaririe ona ndi njohi agiuka akinjira mwaura uma kwa njohi ni ugiikite muno uma gwa tumia akinduta thiini wa maundu-ini macio na ni ngitikira ngihonoka na ni ngwira mundu atirire haha mundu umuthi angiura umurie Simon wiku akwire ringi ni mundu guka guku studio akwire atirire ni njurire wiku umurie wiku ni njurire wiha urugamite ha ni njurire ndi handu hena bara cia rami ndi na handu hena makorofa na gibao gicuritio haha na gibao gicuritio haha na hena andu marathie mundu ucio ni hinya muno umuone ndungimuona na Ngai ndeka amenya atiriri wiku na niki Adam ari itunda ri kiuke Ngai kiuga atiriri Ngai auririe Adam atiriri wiha tikuga ati Ngai ndonaga Adam ni amuonaga Ngai ni amuonaga hari ri no endaga atiriri etikire amenya atiriri ndi kwa rogi wiha ndi kwa njohi wiha ndi kwa tumiene wiha ndi kwa gay wiha ndi kwa lesbians nigetha Ngai ahote gukugira hau uri no riu umuthi andu ingi maraturorera haha ona matirenda kwira Ngai haria mari niguo matirenda kwira Ngai ni mwathani haria hajohete muno ri ni masturbation mwathani ni ndi haha masturbation na arabata tu mwiri uguo oguo tu riu amenya kumanagia na hauri iyo niyo chance ya mbere ya gukurwo ni Ngai tuko ndietikirire ngori wiku ndikwa betting ha no ko betting dra betting tondu Ngai ndangihotire kuhonokia niguo pore ni kuga uguo he bishop urahuriire aranjira thimu kinjira ona kiohetwo ni betting niguo betting bishop ohetwo ni betting ni umwe njui tondu betting ni Simon ni roho iyo ni ngoma ni ndakurehe muthuri njui Pastor Sam no na thaici ungimutumira 20 kana 10 hau atengeraga gathimu-ini akamba akaigirira na ndangiria ndi ndona arite nona wari yori na mundu aturore haha ri riu ndwethaga faida
Ogeragia gutengerania na iria ciathie. Ogeragia gucokia iria uriirwo. Riu turaga wi ngombo ta ndingo ingo. Ni warereirwo haria. No meciria maku ri tondu ni kiroho ri gia gutuma uthine ri. Gituraga gikonagia atiriri. Rucio wathie ri ni ugacokia. Rucio wathie ni ugacokia. Ninye mwe yatumire mene mubira. Tondu reke ngwire he hindi ndaigirira. Kuigirira. We. Nie. No igagirira. Ni ndathiaga ngachambua nona nyamå ä rä yarä agwo mirioni anga kä magana merä ndathiaga ngamä chambua yothe wiki ng'ima ngamä andä ka handå ngacoka ngaigä rä ra ndarä na tå application ta tå tano twa kå beti na hatirä handå itaigagä rä ra må thenya å mwe ndathire ngä thiä ngä rora nä rä gakuonagia kä rä a history gaka ngä rora mbeca iria ndä two gaka ngä rora iria ndä two gaka ngä rora ndaturutire tuothe na nginya ngimena kwirorera mubira ni njugaga mbeca iria ndetwo neka nyamo kau ri casino na ndarigirire na tunyonde twoka uguo twa 10 wachira kare kaikagio tithe wa milioni 2 ni kandeaga ngainuka kuma ka mukunji he kirabu gietagwo Kandaraba ngainuka maguru thaa thita cia tuku na ndire muguruki na nguthite na ngiri thatu na dinare ranji ngainuka ni ndokaga ngiiguagira tha hari na mundu murata wakwa etagwo Kimani ndimurega ni twite twakinya hari ndora cinema ithu turi aki tondu tukagira kiroko tene twathie wira okuruta wira ta mundu uri ungi wega no thukume wega muno no magugikinya hwaini kanyonde casino ni gende kaningire 20,000 nikyo ndaiganirwo ho ukininga 50,000 na ndeinukite maguru ni kanyamu gakwa ndendetie kaburoti we ndendetie kaburoti gakwa riu ri customer agioka hwaini uguo na ndainuka maguru ni kuhara itari kindu ngikora 50,000 njigeirwo guo kai ni ndanyitaga mbeca tarike mundu raturorera haha nikigua ndagia mathagu na ndirakwira ni ona to betting nona gambling ciothe ici wonaga andu magithaka ni ngoma gambling iko si ngoma akiri njuru biu ndakwa ni 50,000 yakwa ngurekiria hau ri ona netumire topic ine ito no no kuthina mbe nayo niguo ni 50,000 yakwa ri nderire mwana ke tware nyuana akiweta gacau wiko ndiere ginya gathimu ni ndana namba yake na mutwe ngimura we ukora wina mbia no ndungigura thimu no wina tunamba thimu ri ni gucuria ni ndakona thimu teno andu ambe ogire andu ambe omigire na mbia ici asa thimu ware yori ndacuragia hau ni thimu iria ndete ri mundu aturore haha ri iria ndaremo rege ngaheo wiki imwe ya kuriha thimu ngaremwo ni kumisururia ikendio riu ningire ngona mbeca ri ngacoka ninge wanu ringi ninge ngurega thimu kangi ninge ndaikaranga nako ta kiumia ri ninge ri gacenjio ninge kario ngombe njuthe ndirakomba kurio mutu ngombe njuthe ninge gakathie riu ni thimu iria njenjanitie ri ngwiciria ino niyo thimu njikarite na kuma ndahonoka ri ndi ndecie ndina thimu ithatu no itahonokete ri thimu ngurite thimu makiria ma 40 ugacuria gakario na thimu wagura ngedo 9,000 na wacuria na ngiri imagine saitani agatura gucokagia thutha yani kiroho gia gucokia thutha na he mundu ringi uraturorera toko nikio topic ino twamiaria ringi toko saimo mama athie gucuria ino saimo ni ngoma ni ndarutaga ikombe cia mutumia wakwa ikombe cia mabatisi ahetwo ngurubu ici cia cangagwo ngacitora mikawa-ini nigetha njuthe tububa twa mai kwanja ndakera muno mutumia wakora kindu kia mbere kunyita ni kira ki hakuhi ndigitwara betting-ini kindu giothe kinginyitika tondu gikoragwo gikiroho kiuru gia kunuha mundu na wiguaga to renda kumbuka uthie ho ni 50 cia kwari ndacinyita ri ndoragia nduthi murandihia atia mbeca cigana guthii hare ha mbao akai makenjera ni igana ni morehia raithi ni mukona mbeca ri ndira kuriha matatu ke nguthukio tondu igua nginya mumero hingo yo ni kung'ara riu njoke thii casino nyingire ino ni ngeni ndathi kuigire mbeca iria 50 ndire ngicoka gukinya nyumba ri nyumba ya hingo na ndirondine ta kiundu o maundu magutuma ndeite ahinga
gikoragwo gikiroho mundu aturera haha no gikia mbeca ciaku hau wage gwitigithukania roho ucio ugutura honaga mbeca ciaku kumanagia na hau ugacitwara hau tondu saitani kumanagia na hau nekira mark mbeca ciaku ciothe ri irithiragira hau ndakora no na gambling yothe maundu macio wonaga manginya ki matene gutha mukurihania ye ni njuru piu tijaga ona hani andu ingi makorwo mathiete inya muteicure ke nguire thiri haha na njire mundu raturera haha makathie makambararia ota ciao kwa ngoma ni undu wa mawira macio mao ni ikarutirwo magongona riu kumanagia na hau ri we mbeca ciaku ciothe ri uraguciririo ni kiroho kiu igakuguciriria we thio thake we thio thake ni tukiri twakorwo twi handu muthuri akarira akauga mbeca icio mwandene cia thimiti ndina mwako Gani hadari to cia ndarama cia ndarama ni ndometwo the past time cia ndarama na mundu onaga no ariria ni zirigi na magana matano ikireo cio ciothe riu na hoi-ini ri ngiga ati ngai woi pastor njetie ndarama huria no kina ndarama ri igithie atia uguo ndacokie kumuriha riu ndahonoka wega biu no ndarama ni ciathirire na ndumite ndarama gikomba ndarama cia kuikireo uguo na mundu onaga uguo no gukinyira wario magana matano no gukinyira na mundu raturorera hagiko gikiroho ni uri muno guthondekira mbeca kukirikano kia muthemba ucio na no kwekumenagia na hau mbeca kuitine guteithia ungia gwitithukania na roho ucio na kumanagia na wage guthukangia irekano icio tondu ukohekerwo saitani anyitaga ahuthagira gutunyita ni mbeca citu ikanyitwo igathondekwo kirikano hau kumanagia na hau ri ukaremwo ni gwika atia niguo ni ndagaria kuita niko gikiroho yani ni ndagaria kunywa dawa na nginya tugu ngona ona tibesa ndiraga ni ndathi ngona nginya ngiri thano no mbeca kuitira ndeithia tondu ciothe iragerera njohi-ini iragerera casino iragerera gambling ciothe riu ni ndikoraga ni ndutaga wira ni thukumaga ngiri 20 kiumia no ngejerutia mandi ndire kindu onaki na ni hingagirwo nyumba na angiko ndiguthaka kanyamu kau na ndikunywa njohi nyumba yakwa ri no hota gwika nginya nyumba ya ngiri 20 no nyumba ya ngiri 2 ri ihingagwo mweri ni undu wa nyamu icio na ndu maraturorera haha ucio korogwo wiroho na angikoro ni uranjigua na wi muhene maundu ma muthemba ta ucio ndaiga cio thicio nyingi andu icio no thiu karora nyamu icio iko cicio hindi ahindi ni andu magongona ithiaga ikarutiro magongona ikambaririo magongona riu kumanagia na hau sacrifice icio igakunyita kwanza nginya icio cia mibira ukoraga no cia hindi ni akecio hindi ndakwira ukoraga tumeretio ni gakamerio na cia thirari ni gucoka kwambia kuria rais wambia guthaka ukorwo wi muguruki tamaka ni takuguruka eno nginya ni ndagikombaga mbeca ngakomba ukona ringi no tibia cina kuria ri ugakomba mau matano ukona maendera ugacagura tutimu tatuiganona ukaigirira ukona riu gaka ni nguria 100 ria kindu gakagereke na konjigirire timu igire ici no nginya na reke ngwire ndukuria cigathie na waria ri ugacoka cokie ucicokagia hau haya hakire mundu na ngimukania ari wagutu kanitha-ini ngimura tigana horo ucio kinjira pastor ajira ndigio guna ndarire 100 ria 30 ucicokagia ciothe hau athira ngamba ngigura ngagite giki kia aria 100 ria 30 akiamba akigura giti akigura TV kiumia kigima gigithira ri ajira ndimurihira nyumba oire nginya itiria agurite giti kia 70 acoka gukiendia 15,000 we ndari ni githire tondu indo icio ni mbeca thondekire kirikaniro ni mbeca nume ni turuka kwaria uhoro wa mbeca itangi guteithia mbeca thondeke kirikaniro no riu kwaria mari ona mundu urio betaga ati ona urenda kuria mamilioni ma biari urenda kuga ati riu ucio niguo utonga uria wihokete andu ingi meko mehokete uguo ni mecire makanyitwo ati ugage riu ni ndatongire na betting ko ati ndarire ya mbere ndarire 200,000 o mweri ni ndia kindu 600,000 ucio riu niguo utonga waku ona ungenda ni ngetikia ni ireagwo ria ngakora mundu ambatitie ngoroba teria agia ati ngoroba iria ri yakitwo na betting ati agithiaga abatara thimiti ri agathie ka beti agagithie gwaka abatara muthangari akabeti agathie gaka no mbeca cia gwaka irutwo kwa muhuko ningi kiugo kia Ngai kiugite ni ngarathima mawira ma moko manyu ko beti ti wira ni urute wira na moko maku Ngai rathime mawira maku kubeti ni hakiri cia kunyitagwo na kumanagia na hauri na gutire mundu muhindi ungiuma na kugo kia kuhe mbeca kae muguruki mbeca mbeca cia muhindi ni uria kwanza ciruo riu ri tukwaragia uhoro wa lesbians na gays tathomera ara witu 2020
Alawi 2020. Alawi 2022. Oh, Alawi 2022. Maundu ma Alawi Leviticus 2022. Ndoige toiga Alawi matimenyaga 2022 rauga atiri tondu ucio ikaragai mumenyereire irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa mothe macira mumekage nigetha bururi uria ngumutwara mugature ndukana mutahike ningi urira Israeli rumagirirai irira cia watho wakwa wa kurumirwo na nigetha bururi uria ngumutwara ri bururi ucio ri ndukana mutahike tondu andu ingiri riria twahingura murango ri nikio gitumaga tiri ututahike no tungirumirira irira cia Ngai ri tuikare no theru no thingu ri twihoge maundu maya magukomania na maundu mothe makumihianano na maundu mothe matare na ungai ri tiri ri no utuhe gia kuria tiri ndungigatutahika no umuthi uguo kuraga andu ingi muno tuiritwo ni tiri muno ono handaga kindu ndugethaga tondu tiri no authahirie na kumanagia na hau ri tiri ugigutahika saimo juga gutiri kindu Ngai ikoragwo nakio matuine kiuke Ngai kiugite Ngai ombire thi na iguru na thiku ithathatu thiku ya mugwanja kihuruka ona tha ici tukihuruko-ini kia Ngai etereire mundu amuhe faida tondu gutiri mundu ungiruta wira wa wana Ngai ndombaga mundu na ndonite ndandika mundu hende twaragia oguo ngeria oguo ndiona mundu comment uria gutari Ngai ndarutaga wira wa wana uria we urokire mugunda-ini waku oguo na ithuĩ tukoragwo mugunda-ini wa Ngai na ithuĩ mugunda wa Ngai endaga faida kuma kuri ithuĩ na faida yake ri ni tumutungatire miturire itu tumutie na tuthie na njira iria ciagiriire tuhane take tondu tarusei muri umuthi ringi muno mena ciana haha ri he muciari njire gakuria atiri no wende mwana waku agutukie akenjira aca kai tau andu ingi muno manyuaga njohi nigetha umenye muturire ucio ikaraga tu waku ungiuria mwana waku no wende mwana waku agutukie ugaga aca andu ingi muno angi nigetha umenye ni kiroho ti muturire waku tau andu aria angi haha na andu ahura ucio mwe ungimuria no wende mwana waku agutukie agikwira aca ona ngimwira no uguo wikaga ona we mwana waku agatuika ngi ona no muhitanie tondu muturire uria raikara ri ti muturire wake tondu ni kuri roho waragia thiini waku na Ngai atumbaga nigetha tuikare Ngai niguo Ngai ndombaga mundu nigetha ahane saitani Ngai ombaga mundu nigetha tuhane ta muhianiro wake niguo no kumanagia na hau ri wihia niguo tumaga tiri ututahike ugatweherithaniria kwaga kuhana Ngai tukahana andu na tukahana saitani tondu Ngai ehera tereke njire muroreri haha okohe kindu Ngai atangi face ni wihia Ngai ndangihota kucuthiriria wihia uguo tondu Ngai ni mutheru muno ndangihota kucuthiriria wihia koguo Ngai angiona wihia ni kweherehagira thiini wa miturire-ini itu na riu angwa mwana waku we ndungienda kuhane menya muturire uria wikaraga ti muturire waku ni muturire wa wende kana muturire wa saitani ta riu nugu ri njiguaga ni iruithanagia nugu tukia nyukwa tukia thoguo igekatia na ngikwa mwana waku mitugo yaku eri ndungienda gutukie ri wendaga gatukia u na ndangigitukia gukaguo aikomi mwana waku ndegwitukie nyukwa ri wi hau wi mutumia uraturera haha ri aiko mutumia uraturera haha no wende muiritu waku agutukie mitugo yaku muthuri uraturera haha ri tondu mwanake waku ni akahikania ri ni ukenda agutukie kihiko-ini na agikondaga agutukie ri agatukia u niguo tuge kihiko giaku kihana wende mwana waku saimo riu tuge haha ati ni ukenda mwana waku agutukie nginya kihiko-ini tondu mwana atukagirie kana agatukia nyina Ngai endaga ithuĩ tumutukie no muthi uguo wihia waingira kumanagia na hau saitani akaingira koguo ukoraga tuikaraga miturire iria itari itu ni guthomera Leviticus 20:13 ito maundu ma Alawi 20:13 tore maundu maya mugwanja maria hau ni roho wa horo mwe Leviticus 20:13 ikauga atiriri na riri mundu murume ona uriku angigakoma na mundu murume uria ungi ta uria mundu wanja akomagwo nake andu acio eri
nĩ mekĩte ũndũ wĩ thahu nao matirĩ hingo matakoragwo mundu murume ona uriku either ko ni pastor kana ni bishop kana no bata no ko ni mundu rume angigakoma na mundu rume ungi o tore mutumia akomagwo nake ri andu acio ri magiro ni kuragwo ni tondu ni mekite maundu methahu koguo Ngai ona andu ta haya ri onaga gikuo niguo thini wa miture yao onaga andu mabatarite kuragwo umuthi ni family nyingi turaririria umuthi una kwina andu a muthemba uyu ringi ona ni ciana citu ni cingiranitie na maundu ma muthemba uyu koguo kiria gikoragwo kuo ri ni gikuo umuthi ni hiko cigana cia thirire ni undu wa maundu ma muthemba ta uyu tondu Ngai athagiriria gikuo hari maundu-ini maya sai mundu ngiuga ati mehia maya ati tondu Kristo ni akuire na agiturihira tuthie na mbere na gutuika ngi gutingithie uguo tuthie na mbere na gutuika lesbians na ni tugathie matu-ini mehia maya ni twarihirwo na kwanza haha kauga atiriri ona mundu angikiuga ati mehia maya ni twarihirwo na Jesu ni akuire hakauga atiriri nio magacokererwo ni thakame yao ene nigetha aya ri magacokererwo ni thakame iyo yao uguo meka ri na ni tugira ha sex ni covenant na ni kirikano giki gia thakame githondekagwo no muthi family nyingi turahariria ri ina ikirikaniro gia ikuo na ndenda tule maundu mugwanja maria mahanikaga hindi ria andu maingirwo ni roho wa hura uyu umwe ona ngikorora turorera haha na we wa muthemba ta ucio maundu maya mugwanja no nginya mahane thiini waku na makome thiini waku wa mbere ri ni gikuo kia maundu no kurari na biashara no kurathiite wega kihiko-ini no kona ni urathiite wega muno ni weka wega muno biashara-ini yaku ona wathiete ona waikara miaka igana ino biashara no igathira tondu ni kuri na kirikaniro gia gikuo kia vuatire muture-ini waku niguo wa keri ri ni kiriro andu ni othe maturaga mekaga maundu maya thiini wa miturire yao Simon ni kuri kiriro maturaga na iriro ringi cia mbeca maturaga na iriro cia maundu maturaga na iriro cia mirimu ni kuri yani kiundu ni roho wa ndundu ni kuri kiundu kiria gitumaga marire tondu thiini wa maundu-ini maya ri Ngai ni athiriirie kiriro thiini wa miturire yao umuthi ni family cigana turaririria haha na Ngai athiriirie kiriro thiini wa family-ini cio ni tondu warihia riri ritari riaherwo na mutare mwetikira kumanagia na hau Ngai ndakeheria kiriro giki tondu o ngiriu ni kuona gikuo thiini wa family ino undu ucio ngiri ni gikuo kia miri yao andu acio ndui no karora muno nginya miri yao ona urigagwo kana ni mundu rume ukona kimundu kira behave niko koni hathirwa Biblia thiini wa ibuku ria Romans niko koni ukona gatire nginya miku yao ri ona ikuo miri yao cia miri yao ona ndungimenya kana ni kimundu rume ona mwiri uyu ungi witu wa rume ni makuaga mwiri uyu ungi witu wa rume riu undu rume nginya guo ni ukuaga mangimenya mitugo ino undurume wao ni gukua kuaga na ikuo cia miri yao andu aya ni makuaga gikuo andu aya matikaraga gutire ngi yakinya miaka 70 gutire ngi ona gutire lesbians wi hau raturorera ugakinya miaka 70 andu aya ni makuaga na ihenya marokua ne tokora gucenjia undu ucio ngiri andu no nginya makue kiroho niguo makuaga kiroho ona thamiri ciao andu ona giko urari muhonoku atia nginya ma pastors macio ndoti ma pastor mau ni ma poster gutire pastor gika giko kia muthemba ucio kiu ni ki poster niguo na ndugacoke kumeta pastors kana ma bishop umetage ma poster macio ri kiria mekaga ri ni makoragwo maria ku kiroho nikio mataiguithekaga uguo ni uru fiu makoragwo makuite fiu tondu miri no itu ni hekaru ya roho mutheru roho ikaraga ha ugikoma na mundu rume ni mundu ngu ni ngitari cia menya ni mundu ikoragwo cinguo kiroho kiao ri ni gikuo niguo nikio mundu tocio guka haha na abi fagi ndina ne kedimwire men good imagine kona gikiro mairomo twabatara gwika ati kuku design maundu maingi tondu maundu maingi muno Simon ri meandikaga thiini wa maitho ni no tuikare nawe hau tauya mundu irigite uka kuhenia ni ngonaga thithi kwandikitwo maheni ni mane umonagira kunene ona maitho matihota kurora ona ndagika arore kamera wega tondu kiundu kiu ni kia andu aria moi ku design na maitho
ona mwana waku muciari uraturora ha angiambia gucenjia to maundu murore maitho niguo wona ndarenda gukurora ndenda handu murora na mundu hena kaundu urahitha hena kaundu gatari kega arabu andu acio ni mareka behavior keho gatangiriga ni tukurora ni gukoria reke ngorie thiini wa Biblia niguo ni mareka ni tukora maundu twendi mau ka behavior character ciao undu cio ngiri ni gitio kiao gikuaga Fio tondu ndigwicire he mundu ngirugama handu ugene wa muthemba ucio heo gitio makuaga gitio kio ona ngimenya mundu ucio ona gikuona mabilioni maigana ona gikuona gitonga kigana umuhuthagia ta mwana tondu Ngai amekaga ciuga ni oraga gitio kiria giothe arari nakio ona gikuona mapasta taguo muthe gundi andu igana mapasta maigana marari na gitio na turamo na kumaragia na hau gitio kio ona ngui tondu tuwitaga roho wa ngui uyu ni roho wa ngui gutire mundu ungienda kuona gutire mundu ungienda kumwona tondu kumaragia na hau ni raga gitio kiria kirari thiini wake o muthe ni andu igana uguo nginya Ngai family Ngai aheta gitio family Ngai ateithitie na kumanagia na hau meingira maundu-ini maya mothe gitio ri no kwehera kieherire na ni kwira andu haha maraturore haha mundu ahonoka kiria Ngai amuheaga kindu kia mbere ni riri na gitio very true ono tari mbeca tauni ndahonoka ri andu mambagambia kunjuria atiri urandikirwo ku ti kwandikwo ni riri Ngai akakuhe nginya andu aria marakuhuthitie muno tondu ni gwitu family itu ni ahuthitio muno ni ndahuthitio muno no ndahonoka ri Ngai akihe gitio no ngiona nginya kiumio gitio na hau wina thina tauni njugaga atiriri haha taru ingithi handu njuge ati na ne njugaga uguo maita maingi ati njigue na hau ati Germany na mundu anjire tahe kibiriti tahe gathigara ai ukondo thi honoke ringi mano honokire ringi tondu thiini waku ri ni kuri kindu kieheru ni kuri gitio gitari ho na ngiko wi hau raturora hau na wi muhonoku na ni wiragio ni mundu tahe gathigara tahe kibiriti atena kana ringi no ona ringi ndungikora hau ri ti kana mundu ni uraigwa ni ugukunda na ni njo kana kuragio ni tutithia ri tukanyue na wi muhonoku atia ndana kuhe gitio niaga gitio biu niaga riri thiini waku wakeri ni kwaga gitio thiini waku tondu andu aria mekaga maundu maya mahura omwe kiria Ngai eheragia ni gitio family ratitwo ona mutumia tiga ki nginya mutumia wangi kumenyeke uri mutumia wangi akwa huthitio taki kurohithira muthuri wake gateroro nyitaga ihena guku thutha muthuri wake tondu ru no riga gwatiriri wewe mutumia wayo ri mwikaga atia ona yo kimenaga muno atetaru na nikio maundu macio moru andu mehithaga atetaru uke haha nie mutumia wa muthuri ura igwira nyitirwo na kihi gutire mundu ngiuga kana nie muthuri wa mutumia wa ngania na muthuri wakwa akoragwo engi gutire mundu ngiuga tondu maundu macio ni maundu maretari na Ngai maundu matari na gitio no na cio wetikie ni undu tari gitio ri stiuburaga cihithaga urogicetio miri uguo ndire wa maundu macio ona ni gugutwara igoti-ini no ni ya mitugo iyo niguo tuwitaga roho wa ngui Deuteronomy 23:18 niguo Deuteronomy 23:18 Deuteronomy itigucokereria mathayo 23:18 23:18 ikauga atiriri ninge ndukanatware nyumba ya Jehova Ngai waku kiria kionekete ni mundu wanja akihura umaraya kana kiria kionekete ni undu wa umaraya wa arume na arume haya na riu njuri atiriri ahunjia aria maugaga ati niona mumaraya ngindehera gicunje ndingiaga kuoya ri ni mathomaga haha mbeca ici ri neturuka kwaria haha haha Ngai rarie na guo ri ugithoma hau kianda ri tathoma hau kianda uigue wega ni mbeca cia mwihitwa wanja akihura uma kana kiria kionekete ni undu wa umaraya uguo na arume no meendagia agituike kia mwihitwa ona uriku uria wehitire ici ni indo cia ni kwicina twathomete ihoro wa indo cia mwihitwa haha uria ungiuga atiri ndehitira Ngai Ngai angikandora muri muri ngamuhe 100,000 niguo ucoke uthii na kuu ri uhure umaraya ri kana ukomwo nawe ri mbeca ici ndwagirwo ni guka ucirehe thiini wa nyumba ya Ngai ni pasa no njage kumenya no thamiri yaku ni yagirwo ni gwika atia tondu mbeca ici cine kirikaniro gya utharia ni koguo ri ndungiuka kuhingia kirikaniro kia mwihitwa wa Ngai na mbeca icio niguo ni roho wa ngui Biblia githogora igatiriri you shall not bring the hire of harlot
or the price of a dog a sodomite. Nĩ roho wa kĩgui ndũngĩũka kũrehe indo ici icio cionekete na njĩra ya ũmaraya ya arũme kwa ũrũme ũke ũhingie mwĩhĩtwa waku na Ngai. Ũthiĩ ũcitware kĩgongona-inĩ. Nĩ wathiĩ nĩ wakomora ũthiĩ wĩre Ngai ndarehe igongona rĩrĩ mbere-inĩ yaku. Nĩ tondũ nĩ ndehĩtĩire Mwathani atĩ ũngĩhonokeria mwana wakwa. Ũngĩkandathima Mwathani ngakũrehere mbeca ici mbeca wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na ciana ciaku tondũ mbeca ici rĩ cina roho wa ngui nĩ roho wa inegene tondũ andũ aingĩ mũno tareke gũtarĩ nĩkĩ kĩratũma roho wa hũra ũmwe twĩte roho wa ngui imũndũ ici itũraga inegenaga nginya social media itũraga ikũgaga wa kerĩ no makorwo na mũndũ ũmwe nĩkĩo twĩtaga roho wa ngui ũrĩa ngui wonaga nĩ mĩtaga na ngui cikarũndo no nyita ngui 10 iratengeria kagui kamwe no umenye mũndũ ũyũ nĩ wang'ania no ndũnjaragio ũguo ũkoraga atĩ nĩ mũndũ rũme ũmwe no nĩ ena arũme angĩ ta 10 na makorwo marwarĩte nĩ kĩroho kĩa for information of people nĩ marambia kumbũra na ũkaigua ũcio akorwo mũrwaru ũguo nĩ kĩroho kĩa ngui rĩu andũ aya matinjaragi atĩ ũrĩa mũtumia akorwo na mũthuri ũmwe ũcio no akorwo na thuri na arũme 10 no ndakorio ũyũ ũngĩ tondũ nĩ kĩroho kĩa ngui ũrĩa ngui ciũmbanagĩrĩra ũrĩa ngui negenaga nĩguo makoragwo mahana thomera Romans 1:27 Romans 1 turole character 20 Romans, is it a Roma 1:27 27 nĩkauga atĩrĩrĩ character 20 iria andũ aya ũngĩhota kũmamenya nao nacio rĩuga atĩrĩrĩ o nao andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ anja tacoke hau wega rĩngĩ ũhathome wega Simon o nao andũ arũme o ũndũ ũmwe magĩtiga mũtugo wa ndũire ũrĩa tabatigĩrĩria Ngai nĩakoragwo tũhete mũtugo wa ũndũire ti mehia we gũkoma na mũtumia waku nĩguo ũcio nĩ ũndũire ũgũtũra tene na tene ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũraga nginya ciana citũ igeka ũguo ciana citũ igeka ũguo no andũ arũme rĩ nĩ matigire mũtugo ũcio wa ũndũire mũtugo ũrĩa Ngai etĩkĩrĩtie rĩ makĩũtiga magĩka atĩa magĩtiga mũtugo wa ũndũire ũrĩa ũkoniĩ andũ anja makahĩahĩaga nĩ gwĩcumĩkanĩra o ene makahĩahĩaga ndaikara haha rĩ ngahĩahĩa ngacumĩkĩra atĩ ndaikara harĩa nginya ndona Ngai tareke ngwĩre andũ tũrĩkĩte gũthiĩ na pastor Mwenzetu handũ handũ ndathiĩte kũmũgũrĩra tũirio nĩguo Ngai andũ nĩ mahĩahĩaga arũme enzake tondũ nĩ njamba ndungu rĩ onaga makĩhĩahĩa maramũhingira nginya maitho ingĩkũruta mau maitho ta ũrĩa mũndũ angĩona mũhiki makahĩahĩaga thiĩ na mbere ndĩenda tuone makahĩahĩaga nĩ gwĩcumĩkanĩra o ene makahĩahĩaga nĩ gwĩcumĩkanĩra handũ hecumĩkĩre handũ erirĩrie mũirĩtu rĩ handũ erirĩrie mũtumia rĩ arerirĩria mũndũ ũrũme ũngĩ tondũ nĩ atiganire na mĩtugo yake ya ũndũire o nginya magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire na arũme arĩa angĩ o nginya magakorwo magĩkoma tondũ nĩgetha mũndũ akome na mũndũ ũrũme ũrĩa ũngĩ rĩ kwĩrirĩria nĩkuo gũkaga mbere na kwĩrirĩria kũu nĩ roho nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũtũmaga twĩrirĩrie tau nĩ kwĩ roho ũrĩa ũtũmaga wĩrirĩrie gũtonga nĩ kwĩ roho ũrĩa ũtũmaga wĩrirĩrie kũiya nĩ kwĩ roho ũrĩa ũtũmaga wĩrirĩrie gũtharia ũndũ wothe wĩkaga rĩ nĩ kũrĩ roho ũrĩa ũkũhotithagia gwĩka ũguo arabu ndĩenda thome nĩ gũthianga okay hakauga atĩrĩrĩ na magakĩgwata thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao ene ngerenwa ĩrĩa imerekereirie nĩ ũndũ wa mahĩtia macio na nĩ macokaga kumanagia na ũndũ ũcio mekaga rĩ nĩ mamũkagĩra kĩheo kĩrĩa kĩmateithagĩrĩria tondũ hothe waikaga ũguo tũrahunjia haha rĩ nĩ kũrĩ ngerenwa ĩrĩa Mwathani agatũhe nĩ tondũ wa gwĩka ũguo koguo andũ aya mekaga ũguo maũndũ maya rĩ nĩ kũrĩ ngerenwa kana nĩ kũrĩ kĩheo kĩrĩa Saitani akamahe nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo nĩguo thiĩ na mbere ona rĩrĩ tondũ wa ũrĩa matonaga arĩ wega
gutura mamenyete uhoro wa Ngai we Ngai agikimarekereria marumagirire meciria ma ugenyu mekage maundu maria matagiriire ni tondu ugu maregire gwiciria meciria ma Ngai ri nake Ngai ri akimahe kihoto kiao riu mekage uria guothe ri magiriire uria tugire ha Ngai ni akuhea kihoto ya gwika uguo wamua kunyita ciana Ngai ndagakuria wenyita ciana no kiria gigekwo ni uguo ri no ugathie njera no koho tondu kihoto giaku ri Ngai agagutira na kihoto kiu to ningi igiamua gutharia ri Ngai ndakanjuria ati agiragirie gutharia kiria Ngai ekundeke kihoto giakwa ri andu kodona nwega ni gutharia ri Ngai akanduira na kihoto kiu niguo na thirikari ya Kenya ri induire na kihoto kiu thi hau kienda hakauga atiriri ona riri tondu wa uria matonaga ari wega gutura mamenyerete uhoro wa Ngai we Ngai agikimarekereria marumagirire meciria ma ugenyu meciria matari mega mekage maundu maria matagiriire undu wa mbere gwika maundu uria utagiriire andu acio mekikaga maundu maria andu aria angi mareka character ya mbere mekaga maundu ma umaramari ni mundu ciikaga maundu moru muno ni mundu ciikaga gutiri kiundu mundu ucio tangika tondu ekaga maundu ma umaramari arabu haya hakauga atiriri okay o hanini tu matagiriire makiyurwo ni maundu mothe maria matari na uthingu na maria mawaganu na mauhahami na magwika na uru na magwika imundu ici ri ni mundu ciikaga handu aria angi uru muno yani ndangika mundu wega no thio maro nginya social media ini mundu ucio ndangika mundu ndu wega ekaga maundu moru muno tondu mundu ucio riu kumanagia na hau ri ni aga gutuika mundu ekaga maundu matari mega maundu ma uhahami ni muici ni mahuthikaga na uhahami ni andu mendete kuhimbiria yani character ici ndenda tucimenye nigetha tucitaukwo wega muno niguo hakauga atiriri magakiyurwo ni maundu mothe maria matari ma uthingu na hau ni nguthomete itiguo na maria mawaganu no thome no Saimo pole ni sawa thomera no thome kinyetie ki day 29 haya ikauga atiriri no makiyurwo ni waganu wa mithemba yothe uru na ukoroku na meciria sokera hau thomore kiagiriire makiyurwo ni maundu mothe ni waganu wa mithemba yothe uru wa mbere ni andu oru muno ni andu oru ni andu oru mundu ucio ndari undu hana utundani yake ndari kiundu kiu Ngai ndari kaundu kega thiini wake riri oru na ukoroku muno ni andu mataingiganiria mbeca ndika ni andu akoroku ni andu mendete yani gutiri undu atangika ni andu ndangihuna no ko nginya na mundu rume uyu rucia korona uyu ungi no ko nginya na mutumia akona mundu rume tondu mundu wina mungaro thiini wake ni mundu mukoroku ni mundu utaiganagia niguo ona angika kaundu tikana atia ndangigania ni undu wa giko kiu niguo tondu ni mundu moru ni wake ni mundu mukoroku na meciria ma umaramari na meciria matari mega makayurwo ni wiru na ni andu goja ni andu me wiru mwingi muno andu aya angi na horo mweri ni andu me wiru ndakire kuna Saimo na kindu ndakire kuna mundu uri ungi agitherema ndakire kuna mundu ungi agithie na mbere ndakire kuna mundu ungi agitrend social media ni mundu urigeragia hindi ciothe uri angimugwithia tondu ni mari kiroho kia wiru niguo thiini wao okay na uragani niguo mundu ucio no kurage tiki ni mahuthikaga weke research ona niko thirikari ya Kenya andu aya nio mahuthikaga kuragana nio mangiamba kuragwo nio mahuthikaga na bane nio mahuthagirwo ni andu kuragana tondu andu acio ona ukiguaga ati ona kuraga mundu ti undu munene nikio ndaiga nona bibi uri ataririo uri mahana ni andu oragania ya ni mahuthikaga muno ni ngoma kuragana tondu thiini wao ri gutire kau Ngai na kanini kesa imukigiragia toragane ri ni tondu thiini witu ni kuri roho wa Ngai ni kuri kau Ngai thiini witu karia gatugiragiriria gwika maundu matari mega andu ni devil worship na banene tondu thiini wao ri gutire Ngai yaiga ati na baike maiga ki mau atiriri uragani ni uragani na ngui ni andu tarikirie ni andu mendete ni andu bara ri ni andu ngui niguo andu aya mendete bara hindi ciothe
yani ndangende handu hena thayu hindi ciothe no nginya rehe bara Niguo. thiini wa family ini ri thiini wa society ri ni andu mendete bara muno Niguo. mahuthikaga ni saitani na bara tondu ithe wao ri ni mu bara niguo hakauga na maheni ni goja ni andu me maheni niguo andu a uro mwe oku kwi andu mangikuhenia nä andå a å ro mwe ni andu no akuhenia ho mure mwana ni mari character ya maheni Niguo. tondu matukite ithe wao saitani we ni wa maheni ni mari maheni maingi muno no kia kuhenia ha kwire kiundu Niguo. ona gugitio ni murwaru mucangire mbeca thie India heni nego kwenda kwira ngai hau hena ki ndakwenda gutio ni murwaru na tumune mbeca thie India na thie chemist na hurwo mbica chemist na agoranagie makari gå na agoranagie makari Niguo. ni andu me maheni ona ni gukuhenia baba one arakuire nä guo ona ni gukuhenia mamu wao ni rega gukua gå tirä å ndå tangiuga guti undu tangiuga no ke social media na hothithie Niguo. tondu andu aya niguo mekaga Niguo. ni andu me maheni maingi muno na rå mena goja ni andu mamenete andu muno ni andu characters itu ndenda tucimenye uria ungi mamenya ni andu merumena ndangende kuona mundu uria ungi ni andu Lugu rumena ni takuga atia hi Niguo. andu matendanite ni andu me bara mundu umenaga no akumenya uguo tuhu nä guo na kwenja andu aya ni ukorwa ni tuguthoma hau matiendaga nginya uhoro wa Ngai tathi na mbere na akauga atä rä na magatuä ka andå a må huhu kwenja Ngai kwi andu me Mucene. kwi andu me mucene kwi andu me mucene ta andu angi nginya social media ini Niguo. me hi ni me kuhura me mucene na bane ni mucene ikigwa kaundu ga saimo guo ni memerekirie tondu maturaga mategereirie uguo ni karoho ni mari karoho ka mucene ni acenende kimuno ni maragia maundu ma andu muno ni mendaga kuingira maundu ma thiini muno Niguo. andu me mucene andu ahuro mwe nä guo andu aya gay na lesbian ni micene Niguo. maiyuragia micene tondu twothe matingerie tumundu twega Niguo. tukoragwo tuyurite micene ni andu me micene character wengi ni andu me micene na ni andu sasa ona nä ngwendaga bibilia ä no rä wigue karakta ici o icio ndathoma ndä cithome haha wigue atä rä rä reke haya makaiyå nä maå ndå mothe marä a matarä ma å thingu na marä a ma waganu na å hahami na gwä ka na å ru magakä nä kå iyå nä å horo wa rå itho ruitho ni wiru nä wä iru nä andå me wä iru andũ me ndangenda wĩiru. kuona å gä thi na mbere na å ragani ni andu oragani na mbara ni andu bara nginya social media na å hinga nä hinga no haha Ĩ. saimo no gitule haha kitwite uguo kihiki ni ndandu gä kwä riragä ria må thenya å mwe å tukå muthenya umwe tuko gä kå hithå kä ire gikuithukiire na guku ni hinga nä andå ä ni andu ni kuga atia ä no ä rataå må ndå mwä Nĩ mũndũ mũũru. nä må ndå that's a bad person magagä tuä ka nä acukani ni jamba icukanaga muno na atumia no acukani menye må cukani nä caitani ni ituraga o ahituka tatara caima thä na å rä tarare family yake ri ndahotaga kuiga mutumia wega mutumia wake amurekereirie nguku ni mundu njukani igua atä tiakuo ku wega thĩinĩ wa meciria mao rĩ ti njamba ikorwo ci nguũku Nĩguo. nĩ irimũ nä guo tondå rä u atä rä na gå kuoka tiakuoku na wega gũkuũka rĩ ti akuũku wega nĩ itigĩtie itherũka rĩmwe Ĩ. nĩ itigĩtie rĩrĩ ndakwä ra nĩ ikorwo itigĩtie makaranju nä agå rå ki tuge å guo mũkanu wega Ĩ. ti andũ arũngĩrĩ ti andũ nomo matikoragwo marĩ andũ nomo nä guo Ĩ. na nä athatia å horo må rä kanä na andå aya rä matigaga kä rä kanä ona må ngä rä kania kä rä kanä nao atä rä yani kana ti andå ngä rä kania nao kä rä kanä ndå Nĩguo. å ngä rä kania kä rä kanä nao å gå coka ugue nä mathå kä angä kä rä kanä kä u Nĩguo. rä u no maikare haha må rä kania nao na å horo twarie haha ndikora ndeto icio ciume haha kumanagia na hau ndagä kä må kä ehera social media makaå thatia makauthatia kä rä kanä ro kä ao yani matihotaga kå menyerera Nĩguo. kä rä kanä ro kä ao tondå nä mathatagia kä rä kanä ro kä ao ti Nĩguo. må ndå å ngä banga å ndå nake na makaga wendani å rä a wagä rä ire matikona wendani nĩ andũ matendanĩte matiendaga kwenda andũ arĩa angĩ yani ti andũ a kawaida matirĩ wendani thĩinĩ wao nä guo Ĩ. ona matirä må ndå mangä iguä ra tha ngoja matikoragwo na tha nä ma thĩinĩ wao
andå acio nä makwenda å metigä rwo må no nä andå ahå mwe na andå atä matirä tha matirä tha na noigua nä oragani na nä oragani gå tirä å ndå atangä gwä ka ndarä tha ona hanini thä inä wake å rä a må ndå akoragwo na thoteka igura ndeka caima å guo mandathi kå må thå kä ria rä twa marä mamå ndå å cio egwä ka atä matirä tha yani matirä kå iguanä ra tha gå tirä tha cia ngai he rå mbå rå-inä gwa atä rä rä må ndå å tarä tha na ndarä ro nä we wa nyå mba ya Judasi må ndå å tarä tha na ndarä roho imå ndå citirä tha nä cia nyå mba ya Judasi nä cia nyå mba ya gå kunyanä ra andå itirä tha niguo na ona gwatuĩka nĩ moĩ watho wa ũthingu wa Ngai atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ gũkua to gũthiĩ mathiaga na to gũthiĩ mathiaga na mbere na gwĩka maũndũ macio tu ona angĩkorwo nĩ moĩ atĩrĩ maũndũ maya mekaga rĩ andũ ta aya rĩ mahĩtia maya mangĩ rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkua no handũ ha matige rĩ no gũthiĩ mathiaga na mbere nĩguo gwĩka maũndũ macio mathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ matoĩ nĩ moĩ maũndũ marĩa mekaga maya ũndũ ũyũ ti mwagĩrĩru ũndũ ũyũ ti mwega na ndawĩka rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkua no handũ ha ndĩũtige rĩ mathiaga na mbere nĩguo thiĩ na mbere we ndũrĩkĩte yarĩka yatigara rĩrĩ no nĩ metĩkanagia na andũ arĩa mekaga maũndũ macio no andũ aya rĩ metĩkanagĩria na andũ arĩa mekaga koguo maũndũ macio metĩkanagĩria na andũ angĩ tao koguo nĩ marĩ gakundi kao karĩa metĩkanagĩria ũhoro wa maũndũ macio mao nĩguo na Biblia yakuga atĩ andũ aya nĩ etĩi nĩwathoma ndathoma ona yagĩthira nĩ etĩi na matiathĩkagĩra aciari ao nĩguo ndũnamĩtho he handũ aroga we wĩraiga nĩ etĩi na matiathĩkagĩra aciari ao andũ aya nĩ etĩi na matiathĩkagĩra aciari ao no thomagĩre 1 Corinthians 6:9 okay 1 Corinthians hũthĩra ĩno yakwa o ha thate rĩiga atĩrĩrĩ nĩ acambania nĩ athũri Ngai nĩ athũri Ngai rĩiga thate rĩiga atĩrĩrĩ nĩ acambania nĩ acambania na athũri Ngai nĩ mathũire Ngai andũ aya matiendaga kũigua ũhoro wa Ngai macambanagia arabu rĩ nĩ mathũrĩte Ngai ũngĩaria ũhoro wa Ngai nĩguo haha ũguo nĩ kwehera meheraga matiendeka wega kange matiendaga Ngai nĩ mamenete ahunjia mũno nĩ mamenete ũhoro wa Ngai mũno nĩ mahũraga andũ a Ngai mũno nĩguo na ngwa nĩ acinũrani na nĩ acinũrani ndũikare haha gũike ũthiĩ wĩke ndienda ngũra haha ũthiĩ ũtuĩrie character ici nĩ acinũrani gũtirĩ kiugo gĩtangiuma kanua gake he ũngĩ ndonire akĩruma nai ndarigirwo kana nĩ kwandĩka akwandĩkĩte handũ ciugo ciaumaga papa no guo arahunjia ngirigwo Ngai no ciugo iria yani irumiaga kũruma irumi ta magana merĩ cibuatanĩtio ũguo na hatirĩ handũ arathoma ona andũ aingĩ mametigagĩra matikarumwo tondũ nĩ acinũrani nĩguo nĩ andũ marumanaga mũno ona ũkũmamenya nginya social media nĩguo gũtirĩ kiugo atangĩgweta ona ingĩ caitani ndaciũĩ nĩ andũ marumanaga mũno nĩ andũ acinũrani na egathi nĩ andũ egathi na etĩi ngoja nĩ andũ egathi nĩ andũ rĩrĩ nĩ ona wanyona rĩ nĩ gũtirĩ kũndũ ngĩhira ndũngĩndwara handũ na mũndũ ũrakwĩra ũguo rĩ ndiĩ kana mũndũ mwĩgathi mundu mwigathi ni mundu ureona ndonaga Ngai handu niguo mundu uyu onaga muturire tu wake oe gutiri mundu ungimumakia ono akwire gutiri Ngai tondu andu egathi matuaga ene ri nio ene ithu tugaga kwigatha tondu ithu ni turi na mwene na niwe Ngai no andu aya ri ni egathi niguo magathugunda njĩra cia gwĩka ũru na nĩ mathugundaga njĩra cia gwĩka ũru matũraga magĩthugundaga thĩinĩ wa meciria-inĩ mao rĩ mathugundaga gwĩka ũru nĩguo na andũ matangĩathĩkĩra aciari ao ngoja matiĩkaga atĩa matingĩathĩkĩra aciari ao andũ hau Roma matiathĩkagĩra aciari ao nĩ andũ arĩa nginya kwĩ bamĩrĩ ĩrĩa maciarĩte nginya aciari ao ona ũngĩgeria kũmwĩra kĩndũ ndangĩigua na mũciari ũratwĩrorera haha agĩkorwo no na character ici ti mwana waku nĩ arakũiguaga na ndagwathĩkĩra ona ũngĩmwĩra atĩa mũtuĩrie mũno nĩguo karũng'athio keho nderĩkaga
ni uri mumenyi muno ona ngigeria kumutara kumuikaria thi ore muciari ikaragia mwana wake thi niguo akora mamu niwe wiko mwarikia uhinge murango niguo tondu ni kiroho ni andu matangiathikira ciaria tiga ciaria nginya kiroho nituruka kwari horo ciaria nginya matingiathikira hunjia ni andu matari thoni ni andu aremi ni andu matangiathikira ciaria turikie neno First Corinthians 3:9 First Corinthians 3:9 uburirie no thome yo Akorintho wa mbere First Corinthians 3:9 First Corinthians akona ne urire yakutire tigo kona na ihenya ni hare ndona ringi no ni rarituhia muno kiria asa mithomage First Corinthians 3:9 ikauga atiriri kana hihi mutiwe ati andu aria mekaga uru gutire ungegaya uthamaki wa Ngai menyai mukana heneka ahuri maraya ri kana ahoi mihianano ri kana itharia kana ria metuaga ta aka andu imondo iria cietuaga ta aka imondo iria cietuaga ta aka we Simon ni uciui eni imondo iria cietuaga ta aka mundu ni mundu rume koho njuire gwikira hindi ukona kimundu nikiohete njuire nigiturite mindira nikihakite ndwara rangi na nikihakite ndwara rangi na kiragia atiriri mam niguo ciiragia nginya tumaundu tu ikinyogondago na kiria nyogondera mundu rume mwenzake ingikuringania na kuu muno pastor ati uranjirire na ni mundu rume andu aya metuaga taka undu ucio no andakaria na eriga atiriri kanyue mutoi ati andu aria aganu matikaga ya uthamaki wa Ngai mutikana hereke gutire ahuri umaraya kana aho imehianano kana itharia kana arume aria metuaga aka imundu icio cietuaga aka niguo kana arume aria makomaga na arume aria angi kana aici kana andu aria akoroku kana ariu kana acambania kana atunyani makagaya uthamaki wa Ngai maya nimo maundu maria magutonia mundu ni agathie matuini kana ndagathie niguo imundu iria cietuaga aka itigathie matuini imundu iria ndeu matuini ti kwao imundu iria icambanagia matuini ti kwao imundu icio cia gay na lesbians matuini ti kwao matikaga ya uthamaki ino nio mitugo ya andu aria magune gukonia atiriri andu aria matagathie matuini ri tiko judge niguo no kiugo kia Ngai nigituheaga utheri mwega muno ya gutonia atiriri andu aria matagathie matuini na aria magathie matuini gutire gay igakinya matuini no ihonokire niguo na kumanagia na hau ikurwo yakurwo ri ni kiugo kia Ngai ri na roho mutheru wa Ngai nderifo ri kumanagia na hau ri ni gathie matuini niguo na kowe mukoroku kowe muriu ikoro we mutumu ndurome aria metuaga aka niguo koguo konanio onocio no wihia mundu cio magajuire ni uru ni uru imundu icio cikagira thikati imundu icio tucionaga tutigotenderia muno icio ni wihia ona cio tigathi matuini ni magune kwime thomera ino tu Proverbs 3:16 Proverbs Proverbs thimo 16 irauga atiriri kuri maundu matandatu mathoirwo ni Jehova ni kuri maundu matandatu Ngai athoire eni ona ni mugwanja eni ona ni hongerera kwa ngiugo ngoro yake yonaga me magigi na maundu maya Ngai yonaga me matha namo ni maitho ma nguru na ni maitho ma nguru ni maitho ma uiru na rurimi rwa urongo na rurimi rwa kuhenania
na moko maria maitaga thakame iria itehitie na moko maria maitaga thakame ningĩ ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu ningĩ ngoro iria ithugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũru-inĩ na tuonire maũndũ ma andũ aya ahũra ũmwe rĩ mena character ici ciothe nĩ andũ arĩa mateng'agĩra mageke ũru nĩ andũ arĩa a rũrĩmĩ rũu koguo maũndũ maya rĩ Ngai nĩ amathũire maũndũ maya nĩ marĩ thahu maũndũ maya Ngai ndangĩenda kuona arĩmo thomera Akolosai 3 so cigana Akolosai 3:5 Akolosai tone maũndũ marĩa tũguna gwĩka 3:5 rĩuga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte nĩ ũndũ ũcio tuaga mwĩrĩ waku tokuĩte tondũ mĩĩrĩ Simon tũigire haha twahonoka rĩ mĩĩrĩ ndĩhonokaga tukura pasa Samuel tangiona kĩmũndũ na kũgethia igĩrĩre nĩguo asa no nĩ kũrĩ nduaga mwĩrĩ wakwa ta wekire atĩa tukuĩte tikũrĩ tangĩnyua njohi no nyue njohi no mwĩrĩ wakwa ndũngĩnjatha ndũtuaga nĩ wakuire rĩu nĩ nani ngĩriũka na roho tondũ roho nĩ kwaria mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũtua nĩ kwamba mũtharaba igũrũ mwĩrĩ ndũhonokaga mwĩrĩ nĩ kwamba twamba mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte nacio nĩ ici atĩrĩ ũmaraya tatigĩrĩre tũtue nĩ mũkuo koguo gũtigwo nĩ gũkuonekana ũmaraya thĩinĩ witũ wagĩrĩirwo nĩ gũkua koguo ũngĩona wĩna ũmaraya rĩ kana kwĩna roho wa ũmaraya rĩ nĩ kũrĩ na kĩgotoragĩte kĩu ndũkĩũragĩte kĩa ũmaraya na kĩrabatara gũkua koguo hena maũndũ tũrabatara kũraga na twaria maũndũ maya rĩ mwĩroreri witũ rĩ nĩ ũkũmenya nĩ maũndũ marĩkũ ũtoragĩte thĩinĩ waku ũmaraya na meciria mathũku na meciria moru nĩgetha ũhoro ũmaraya rĩ meciria nĩmo mambaga gũka thĩinĩ waku na Simon haga mũroreri witũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũteciragia ũru nĩ twaria haha nĩguo nĩ twĩciragia meciria moru nginya mũhunjia nĩ kũona meciria moru no rĩu rĩ nĩ kũgiria tũgiragia meciria mau maciare maciaro thĩinĩ wamo tau na ũngĩkĩona mũndũ harĩa Simon ndũrĩ wona mũndũ nĩ kũrĩ tũraria haha ũkaigua biũ nĩ ũkũgwa magerio-inĩ no ũgacoka ũkona ũkehĩte kamũcemanio ũkoraga rĩrirĩria rĩu tondũ gũtuĩkaga atĩ mũthũngũ aigire atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũgiria kanyoni gũkũmba mũtwe no ũgirie kanyoni ndũngĩhota kũgiria kanyoni kũhĩtũkĩra igũrũ rĩa mũtwe waku no ũgirie kanyoni gũkũmba mũtwe ndũngĩhota kũgiria meciria moru moke no ũgirie meciria moru rĩ maciare maciaro thĩinĩ waku nĩma rĩu na hĩndĩ wona kĩndũ kĩu mũndũ ũcio na thimũ gathimũ kau nĩ kega kana ũkagũithio magari-inĩ ũgatigwo handũ hena mbeca ũgatigwo handũ hena mbeca ingĩra ndore ĩmwe haha no amenye na inyuĩ mwandĩkĩtwo handũ mbeca mũciakwo kana mbeca rĩngĩ mũrĩu ahokaga cigĩre hau metha-inĩ ũkaigua matongĩoya ũkaigua tongĩcioya ĩkaiga atĩa namo nĩ ũmaraya ũmaraya meciria mathũku na thuti na thuti cia mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ thuti Simon mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ thuti mũndũ ũratũrore haha mũndũ ũratũrore haha ũngĩra atĩ nderiragĩria ithuĩ kwanja arũme thuti no nginya tũrage thuti cia mwĩrĩ itũ no nginya wĩmenyerie nĩ wona ĩ no thuti ĩyo rĩ ũgerie kũmĩũraga ti ũgerie ũmĩũrage no mũthĩ andũ aingĩ tũraria haha rĩ matiũragĩte thuti mwĩrĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ thiĩ ũrage thuti ĩyo tondũ ĩyo nĩ ĩkagia wone Mwathani hau hangĩ nĩ thuti cia mwĩrĩ na merirĩria moru na ũkoroku na merirĩria moru na gũkoroka ndikũrĩa twaria ũhoro wa ũkoroku wa mbeca no twarie ona andũ arĩa matarutaga teithĩ kanitha-inĩ nĩ ũkoroku ĩkaĩmĩria tondũ ndũkiuma Ngai akũhe ta rĩu mũndũ ta ũyũ wa maũndũ macio atangĩkĩruta ndangĩruta no rute mbeca cia kĩrĩa atĩ uma kuonwo na gũkũ thutha ũcoke ugire ke ndute gĩcunjĩ nĩguo Ngai arathime wĩra wa moko makwa ndũngĩrathime no ũthũkangirio no ugire nĩguo Ngai athũkangie mũtũrĩre wakwa ũcio Ngai athũkangie mũtũrĩre waku andũ akoroku gũkorokera nĩ andũ arĩa mataiganagia Ngai nĩ akũhete kĩndũ gĩkĩ no ndũraiganĩra
na rä kå ngai no atåteithie caimo na må rori witå kå iganä ra ta rä u rä niä njugaga gå tirä kä ndå gä tagwo thä nanga thä na nä kwä rirä ria kä ndå tarä na ndå na kä ingä riria ngari nene rä tere ya caimo rä ndagä thä na ndathä na tondå nä gå kora rä ngä mbeca icio ndå nacio na nä å gwä ciria rä ngä å thiä å geke å ru niguo cione ngeke å ru nä ingä kondi nä erirä ria meciria ta mau rä ti rä rirä ria rä othe rä ega nä kå rä merirä ria mega nä tå rä ka kå marora haha na nä kå rä merirä ria moru na nä tå ka kå ria haha atä rä kwä rirä ria nä kä tondå kwä rirä ria nä roho nginya andå arä a matarä ahonoku nä meriragä ria andå ahonoku nä meriragä ria roho moru uratuma ati wiriririe muhiki no gahitana nake nginya gatigire no wakoma nake na kä kiko gä kukumå na hau rä merirä mau matåmire werirä rä gäathåka å må thä andå aingä maratå rore haha rä matonyete maå ndå-inä moru matonyete mä rimå-inä matonyete ikuinä nä å ndå wa merirä ria marä a merirä irie no nä kå rä merirä ria mega tarä u no nyone gathuti kau gaku gathuti kau gaku pata sa må ragå rire ha ndwara ngagå nä tå rå ka kå rora haha atä rä rä hinya wa merirä ria nä guo tondå andå aingä o må thä ngu menjera rä nä hinya wa merirä ria erirä mwana ma erirä mwana akä ohwo hinya wa merirä ria tondå nä getha werirä ria rä woyaga ikinya merirä ria matå maga woya ikinya rä a gwä ka maå ndå nä kå rä merirä ria mega ta nä nderirä irie kå hunjia no må thä nä hunjagia nderiragä ria gå tå ria å theru no thingu na mothe nä hotithagia gwä ka å guo ti merirä ria mothe moru no merirä ria maingä matarä mega ta maya nä mo matå mä te andå aingä mekore nginya mena ciana 10 na gå tirä wä ithe no ngä na ũgakora mũndũ mĩtambo-inĩ akĩgana niĩ ndĩ na ciana 20 na manyina 20 na manyina 20 gũtirĩ wa ithe no ngĩ na arona tarĩ rirĩria rĩega mũno no akagetha ti merirĩria nĩ tũrũka kwaria haha nĩguo nĩ tũrũka kwaria haha merirĩria moru merirĩria nĩmo matũmĩte andũ aingĩ makorwo njera gwĩka ũrĩa mwĩrĩ ũrakwĩra ũramwĩra rĩngĩ ũnathire akĩrirĩria ũguo ona andå ingä må no merirä ria nginya atumia ene merirä ria nä guo å kaigua kumanagia na hau nä arogwo å kamakora moetwo handå na gatanda atä nä gä conoko kä u no korwo ndanerirä ria rä no nginya koguo nä wega må no gå thimaga merirä ria maku na må ndå wothe wä na roho må theru wa ngai ithuä toguo nä gwä ciria merirä ria marä a maringanä te na roho må theru wa ngai merirä ria mega ti merirĩria ma muthemba ta uyu niguo twagiru ni kuraga merirĩria ta uigua kĩrirĩria ni ta ndirerirĩria leso shidwe resho tirezo merirĩria macio ni kĩrirĩria kiu shidwe ni family yakwa niguo satan ni chure ndathukia gwakwa niguo satan baita hingi ahũthagĩra merirĩria na ta macio kama ũkorĩra resho biũ na iwe leso ũgeka atĩ tondũ ake leso rĩ ũmaigua no mwĩkĩre kĩrirĩria ta kiu gake leso rĩ akwĩrirĩrie jete ũthiaga na kũrĩa ũrĩ kuga shidwe na hĩndĩ ũrathiĩ kũrara gwake shidwe ni ũragerezie rĩu kenda kuigua leso thĩinĩ wa rĩra piũ tondũ nginya mũthĩ andũ aingĩ mũno marehia rĩ matirĩ na leso no thĩinĩ wa meciria-inĩ mao rĩ kwĩna leso atano bas atĩ wererirĩrie njohi-inĩ no shidwe no njohi-inĩ ndamĩkoma na nĩ gũkunda ũrakunda merirĩria moru mau twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũmeheria ti kũmehereria nĩ kũmũraga nĩguo tondu naguo undu umwe na kuhoya mihianano undu ucio ri ni undu umwe na guthii kwaganga ukora merirĩria macio ri na thuti na ya mwĩrĩ na merirĩria moru na ukoroku naguo no undu umwe na kuhoya mihianano andu a meciria ta maya ri ni undu umwe na arĩa mathiaga kwarogi andu arĩa mathiaga kũroga andu arĩa angĩ koguo andu no moige tiarogi na twakinya matu-inĩ rĩngĩ nĩ ũgetwo Kamau we warĩ mũrogi mwathani ũkarutĩrwo maandĩko maya kwĩrirĩria na gwĩka maũndũ maya merirĩria moru nĩ ũndũ ũmwe na gũthiĩ kwao ũmũthĩ nĩ andũ igana ũguo tũrarorera na nĩ mararemwo nĩ gwatha meciria mao kiugo kĩa Ngai kiugĩte
ni wega kunyitaga meciria maria matari ma uthingu toka manyita migwate okigwe risia ritiriega kana nyita migwate we risia ri ndakunyita migwate thini wale toria Jesu okagiria rithie na mbere tondu kia kihingicite andu ingi ni meririria very true na ti uru kwiririria na guti mundu terire ginya itumumu ni ciriragiria ginya mundu tari maitho ni ma ndu areririria kina ndarona ne kona ririria rikoragwo thaini ni toga kurora okay ndio mutumia muthaka hana ate ne kwiriria kuno kwa thini wake onagio kimwe ogigwa kiwa hi teririria ngari tere yangania thini wa be akiroho ni aramiona tondu meriria matikoragwo maitho-ini meriria makoragwo thini witu okay wa umuthi kuma kuhiu reke tio uria guguthi na mbere no mandiko turagithoma ri ni guthiri undu turaria winja wa mandiko Genesis 3 ndomera maundu macio mothe twaria me mandiko-ini ndomera Genesis 2 dekine no Genesis 19:4 Genesis 19:4 irauga atiriri no riri matana komari arume a itura riu o riu ria Sodomu abeli hawe mo soke wathome mo uthie hau ithathatu na waraika acio eri magikinya Sodomu kihwa-ini na Keroti agikorwo aikarite kihingo-ini gia kuu Sodomu Loti agikimona agiukira kumathagania agikiinamiriria agiturumithia uthiuthi iyo ni imwe njokeinya no riri matana komari arume a itura riu o riu ria Sodomu aria anyinyi ona aria akuru a itura a ituri ciothe ciario magithiururukiria nyumba iyo no magita Loti makimuria atiri andu aria matonyire guku gwaku utuku uyu turi mariha dikani ora bisa ei mundu ici ni araika cireriria araika cirenda gukoma nawe cirenda gukoma yani irenda kunyita nginya araika ni cio ni araika makingira kwa Loti na tundu itura riri andu agari muno ri ngwicire ciothe ni ciahuthanirite ikona mundu mugeni cikona miji arabu araika ni mekumuguciriria makona na maria rume tondu menye gutiri muraika ni ma gutiri muraika Lucy na muraika Gabriel Michael niguo maria rume ate moimie na gukunja tumakwate imani zia ndio tukikimate Loti andu moingirie guku ono no cirio ni undu mwega muno ciramu Loti toka nini tonire andu maingira guku eri na Loti Leia ndo atukome nao. Tulegire andu acio we. Loti kibera atia. Haya. Nile ile tu kwa gathi yake. Haya, tuguthoma gaine tiguo. Inya tuma inya. Ni tokinyite ithano kana tinya. No magita Loti okay. Matonyire guku moimie na guku nja turi tumagwate. Na Loti akiuma na nja agikinya hario muromo-ini na agitiga ahinga murango akimera atiri andu aitu oni matira itherwo akimera kira gweka kende mahingia ndo no maingire tigai gweka jambo ni kuingira tigai gweka undu muru atiriri riu ri ndina airetu akwa eri matari monana na mundu murume ta kireke indi marehe guku nja muri na inyu mekei o uria muriona umwagiriire no ria ndocio ri menyai mumeke undu kuona ati mokite kwegitia gwakwa nyumba mokite kuhira gwakwa na makamwekio ndu no makimwira atiri thenga Loti magicoma kaugira atiriri kai mundu uyu arokire ari wiki kuri mundu arokie guku na ni mugeni kuriagira ugeni guku atindage agitucirithia atindage tukigia mundu we niwe tugwika uru kimwana tukuripa uko batukome nawe we no igwe baje amwe tugwikwe ndijwe twakuria no ti igwe gugire tutire twakuria we muthuri
no kiego no totona yera ha tutiakwenda turenda acio no tiramurasa oya ire tu koneka thirange turenda acio mokire tukogikiro ho nikio ni atire ngiri ndaro wahura mweri ndaro igwo rero we niwe tugwika uru kuri uria tugwika acio Auri we tugukoma na heroti ukiro ria tungiakoma nacio ukiro tungikoma na haraikari we heroti we bakana ithuĩ no magikihatĩka mũndũ ũcio tiroti mũno magikuhĩrĩria nigetha muinange mũrango no igũrĩa ciĩna ũru magĩũka makimahatĩka ũguo makimweheria heroti amba wehera haha magĩũka mũrango-inĩ no andũ acio erĩ magĩtambũrũkia moko na nja makĩgucia Loti ngoja matamburukirie ku guoko na nja araika tondu araika ri matamburukie guoko makieheria Loti kuma makimugucia na haria nja noguo niguo ndoka gutangatha angiko kuma na roho ucio ukwenda kuingira thiini wa family yaku roho wothe wahura omwe nigu araika Ngai ni matamburukie guoko ni meherie ciana ciaku kumanagia na roho ucio angiko kuma na maundu macio megubangitwo thiini wa kihiko giaku nigu araika Ngai ni matamburukie guoko na ni magucia muthuri waku mamutigithukania na roho ucio tondu araika Ngai ri ni matamburukagia guoko niguo magakweherania kuma ri maundu-ini macio makiuga atia magikuhĩrĩria nigetha okay no andu acio eri magitamburukia moko na nja makigucia Loti makimutonyia nyumba thiini makimuhitha makihinga murango ngoja mamutonyirie thiini makihinga murango noguo niguo twahinga murango ucio wotharia twahinga murango wangi twahinga murango ria shaitani ekuhingurite thiini wa family yaku thiini wa ritwa ria Jesu na toro uguo makimuhitha thiini oguo niguo ndoka kuhitha family yaku oguo niguo ndoka kuhitha ciana ciaku oguo niguo ndoka kuhitha kihiko giaku thiini wa ritwa ria Jesu tutumitwo ni Ngai haha nigetha tuke tukuhithe kuri roho wothe wangi gutire maundu megwikika moru mahuro ma lesbian thiini wa ciana ciaku tondu thiini wa ciana ciaku ni twacihitha thiini wa ritwa ria Mwathani magicoka magituma andu acio mari muromo-ini wa nyumba maire maitho makimahura na tumumu niguo Biblia niguo gwata aria anyinyi o nginya aria agima nao magikinogia magicaria muromo magikinogia magetha murango magikinogia magigetha murango koguo Ngai ri atumire araika acio matumire andu acio mari njari mamahure na tumumu noguo niguo toka kuhura amen maroho macio maikorekagĩra ciana ciaku nĩ twamahũra na tumumu megũtinda makiũrũra hau magetha ciana ciaku mamaingĩrie kũrĩ maroho macio na matikũmona megũtinda makiũrũra magetha mũthuri waku mamũingĩrie kwangĩ na matikũmona megũtinda makiũrũra hau mũrango-inĩ magetha family yaku mamĩingĩrie maũndũ-inĩ marĩa moru na matikũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen Dina bere thi nyanya tu okay inyanya hau thi muhari we nyanya tũrĩkie muhari we nyanya ri nĩ ũkinyĩte ho ni na ngahĩtũkanga thi hau mbere hanini basi nyuma rĩrĩ andũ acio erĩ magĩta ona tiga magicoka nyuma 12 thi hau 13 ũrĩkie na 13 ĩkagwo atĩrĩrĩ amuko ũndũ gũkũ nĩ tũgũkũnũha rĩu haha ngwĩciria nĩ harĩa Loti erũme rĩu nĩ Ngai wĩra thutha woguo rĩ Ngai ona tĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kũringana na andũ aya marenda kũnyita araika nĩguo rĩu kĩrĩa ngwĩka gũkũ nĩ kũndũ gũkũ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũkũnũha na kumanagia na hau rĩ akĩra Loti na athoni ake kwanja ambie gũkora nginya athoni ake akĩmera atĩ inyuĩ mũhingĩtie ciana ciakwa umai gũkũ itũra rĩrĩ rĩ nĩ rĩraonoho gĩũke gĩgĩtaragĩria hau atĩrĩrĩ athoni a Loti rĩ makiona no itherũ tondu kwĩ maũndũ twaragia haha ũguo kwĩ andũ marona no itherũ no itherũ twaga kumura atĩrĩ Ngai nĩ arehaga maũndũ maya nĩ aninaga andũ aya no itherũ ahunjia cio rĩ no itherũ mararia nayo no twenda kwĩra atĩrĩ haha thĩ nĩ ĩrathira twĩ matukũ ma kũrigĩrĩria andũ makaiga no itherũ ũguo nĩguo athoni a Loti maigire no itherũ nake Loti akĩoya mũtumia wake na ciana ciake makĩhĩka itũra rĩu ũtukũ ũcio rĩ Mwathani rĩ akĩnina na mwaki tondu maũndũ maya mahũra ũmwe nĩ marehaga gĩkuũ thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ maya mũgwanja rĩ nĩ marehagwo nĩ roho wa lesbian na roho wa ngĩ eherai kũrĩ maũndũ macio tondu Ngai nĩ aroka kũnina ngĩ na Ngai akĩnina ngĩ akĩnina wĩhia aninanagĩria na indo iria ci thĩinĩ wa wĩhia we
ndakwira atiriri agikoro yani undu ucio umenereirio kumenererio na ugakora bado ni kuri andu me undu-ini ucio twagithoma haha we twagithoma haha waiga ati andu acio ri ni mamenyaga maundu macio marehaga gikuo no na mathia na mbere na kumeka tondu ni maroho makoragwo thiini wao uguo ni njugi atiriri na tina uru uguo na taru he uhoro athire na mbere wa kanitha fulani wa pastor fulani arai no ndu ucio pastor ni poster ucio ndukamwite pastor na ni ndronire ni kwanza aretaga ni prophet na ni ndronire cira wake ni aranyitirwo na cases itwakiria matwendi Duka no imagine makeria matwendi uhamite tumuona uguo ri ona ashirika aria meku ri ngaitange maiguira tha marabatara deliverance wakeri no mafuatwo na maundu maya mugwanja magiku muregete guthoma maandiko niki marabatara na maandiko maya na discernment makoro nayo no ko tiugu ni megukwo ni maundu maya mugwanja gikuo kia maundu gikuo kia hiko gikuo kia biashara gikuo kia besa gikuo gia kiroho riu kiru kia mbere ni akuo kiroho nikio matanamenya already ni moragirwo kiroho niguo nikio matanamenya maundu macio makihanika roho waku ukirite na warahukite ni wagu ni kumenya maundu maya agithii na mbere thiini wa nyumba ya Ngai niguo maundu mamwe pastor Sam ri ni tugatiga kuigirira Ngai mirigo tukamenyaga atiriri Ngai akumbire na agikuhe ugi na agikuhe kindu giothe kiri urabatara niguo uguo ri ndacemania na mundu to uyu ri Ngai ni ahete ugi na akahe roho wake kamwe ki mundu gikiure kihana nugu kirahinga hingira to maitho nugu kienjetwo haha uguo na ngahe yo maandiko maya uguo igikorwo itathomete maandiko maya ri makumenya uguo ri thina ona hatire handu Ngai arokira asa ndina ituiro niguo ni utwireirwo tondu Ngai ni ahete ki tawa wa gukwonireria nitakuhe thimu ino pastor Sam ngwire ni ndakuhe thimu iyo wira waku niki ni thiti kurora thimu iyo maundu mari na ucoke unjire atiriri ngwire atiriri na uhure mbica handu hana ngore ndunahura ati ndukumenyaga kai na kamera thina niwe na njagirwo ngutwire niguo uguo Ngai atuheire maundu maya mothe na kirehe maandiko no na riria na ni riu ndigucoka gwitigira tondu riu na thina ti post acio rauga thina ni acirika ona riria watunywo thina ti post acio asa you are the problem when we thina tondu maandiko maya ni marakwira wega maundu macio mothe gakuhe character cia maundu maya ucithome nigetha ndukana tirio kiuria Ngai niguo andu aya ni acambani andu aya ni andu mitugo ni oragani ngikiugo muhunjia waku ni aginyitanite na mitugo teyo ri arabu ucoke gutirio gitura hani uratunyirwo ri ati kana muhunjia ni aragwikiria ati na kiugo kia Ngai ni gicicio ri gotanerora we no tanerora very true ona ni turekiria hau pastor Sam na ni thank you muno ni topic ino na ni kwenda tunge tuthi nayo na mbere ino no nyende tumike live no tukumika live niguo thank you muno ni undu wa muthenya wa umuthi ndona mathaa maitu mathiete na ni njui he handu guthiaga na ni ndakena muno ni uguo riu gwicire ni yani maundu mothe makoragwo me haha makome haha ni ona itakire ndathoma ibuku riu ate characteristics cia Ngai si haha si haha wamenyo uguo ona ri ona ndugutire batara gutiro kiro social media kanio niguo ugacoka Biblia niguo ni andu oru piu ni the worst people ni andu matathekagira nginya cieri yao we hau he andu aiguo ndu mwega no mugwetetwo wao gutire ni atugani ko ni manyitagirira thini ko yani ni maundu maria moru biu ni andu oru biu uguo matingika wega arabu ucoke ati uthie kuri oi ati magucirithie mangigucirire na matire wega thiini wago ona ki ati wathie ndundu-ini yao magucirire wega cira wa ndugu ri ndungicirwo ni miruthi mangicira uria magukuraga thank you muno pastor Sam niguo ni muthenya wa umuthi ngwenda turikirie namba ya thimu na kiuguo coke turikie tiguo na mbere andikitie njira mundu ni gubatara gwetha iburi riega wena iburi riega kwi maundu matangi kurira andu ingi turagera maundu-ini na morito-ini maingi ni kwaga fathers ega otoguo waiga hore ciugo ciaku muhuri niguo we uratwirorera haha etha kanitha njega etha muhuthia mwega ira mwathani akuhingure maitho twi matuko-ini ma kurigiriria kwina joy na maundu maya ri ni makuonania ati Kristo hakuhi gucoka ria maundu ta maya marahuka uguo ni kuonania Saitani ni aramenya kahinda gake ni gakinyu na nikio kiratuma arahuke nigetha
aroe na ithuĩ koguo etha kanitha mwega etha fathers mwega wa kĩroho na nĩ ekũhota gũgũtungata wega tondũ nĩ ũbataraga baba thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ ũbataraga kaba njega nĩ ũbataraga iburi wĩna iburi rĩega ndũngiurĩrwo na kwĩ maũndũ matangĩgũkinyĩra koguo Ngai akũrathime. Thengiũ mũno ngwenda wĩrĩre andũ aya harĩa ũkoragwo Pastor Sam no mahe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka gũciriki nawe na hihi mũndũ ũngĩkenda gũkũrathima tondũ maũndũ ta mayo ũrabundithania rĩ no wega no nani nĩ ndathimaga Pastor Sam nĩguo rĩu kiugo ahunjia haha kĩandathima rĩ kaĩ ũndũ ũcio karĩ mũhũthũ na ndaigua he ũndũ ndaran na ndĩmwĩre na to haha na he Pastor Sam na ndirarĩria andũ othe nĩguo tugaga angĩkorwo hihi nĩ wĩtĩkĩtie ũguo ũngĩkaigua kiugo handũ na wĩigue nĩ gĩa kũrathima rĩmĩra kiugo kĩu nĩma ũguo heana namba yaku ya thimũ na kũrĩa ũkoragwo na mũthenya wa deliverance nĩgetha mũndũ angĩenda gũka no oke gwĩtagwo kwĩnyitithania connecting we connect na grace grace nĩ irĩ tofauti tauge wĩna ũtugi wa mũthemba ũcio tau nĩ kũhunjia hunjagia rĩu nĩgetha hote kwamũkĩra ũtugi ũcio rĩ ndĩrabatara gũka thĩ waku nĩguo nĩgetha ũnyonie ũrĩa wĩkaga rĩu ugaga connect na hunjia rĩ nĩ kwamũkĩra kĩrĩa makoragwo nakĩo thĩinĩ wao kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao ũgagĩtĩĩa ũngĩgĩtĩĩa rĩ onawe no ũtuĩke kĩo very true mũndũ wetagwo Gehazi rĩ matũrie na mũndũ wetagwo Elisha ndarĩ kĩndũ amũkĩrĩte tiga mangu yamũkĩrire kĩrumi no kĩrumi na mangu mũndũ wetagwo Elijah rĩ matũrie na Elisha no tondũ Elisha nĩ atĩĩte Elijah amũkĩrire tiga hau kwenja double anointing double portion yani matigarire aringĩte kĩama kĩa mbere gũtema maĩ njĩra kĩrĩa-inĩ no nĩ tũrona eno hako maita merĩ double portion gũkĩra ũrĩa warĩ na Elisha mũndũ he kĩndũ ũngĩnyitithania nakĩo kumanagia na hau kĩgĩe gwaku kĩrĩa wamena nĩ gĩa kũmena ũngĩtĩa kĩrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa Pastor Sam onawe no ũkĩamũkĩre nĩguo thank you Pastor Sam nĩ kũheana namba ya thimũ namba yakwa thimũ nĩ 0727 397 608 njokera rĩngĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608 ngoragwo harĩa ha maĩ umĩte na town ũkũingĩra na ngari namba 39 ĩkũingĩra handũ hetagwo kwa maji wĩikũrũke hau kĩanda magũrũ handũ hetagwo kwa maji police post twĩkĩanda wa kwa maji police post nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ gĩa kanitha kĩnene mũno kĩandĩkĩtwo CCI na kĩna mbica yakwa na ndikĩtwo hau mbica tondũ nĩ mwone kanitha ĩkĩrĩtwo hau nĩgetha ngonie harĩa ndungataga Ngai ũngĩkorwo wohetwo nĩ maũndũ wĩna maũndũ ũngĩenda twarie wĩna maũndũ ũngĩenda tũhoere mũthenya wa Thursday ndindaga kanitha-inĩ ngĩaria na andũ na ngĩhoera na andũ na nĩ niĩ mwenyewe ũgũka ũkore na twarie nawe na tũhote kũhoya nawe na mũthenya wa Sunday wĩ ũtarĩ kanitha no ũke na no tũhoe hamwe nĩguo thank you Pastor Sam nĩ gũtũhoera nĩgetha tũrĩkie mwathani nĩ twagũtene twambĩrĩrio nene waku nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũthura nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩ ũtũtugĩte na nĩ wonanĩtie ciama na morio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twatigithũkania ciana citũ na maroho mothe mangĩ kĩrĩa gĩothe Shetani ahandĩte thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa ithuri itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki nĩ twakĩmunya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahera mehia mothe mwathani ona ma bũrũri witũ mehia mothe mũthamaki mahũra ũmwe makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ na rĩngĩ mũthamaki tĩri wa Kenya ũkaga gũtũhe gĩa kũrĩa ũgatũtahĩka mehia maya mũthamaki nĩ twamahera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thiĩ na mbere mũthamaki na gũthambia bũrũri witũ thiĩ na mbere mũthamaki na kwerũhia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twanyita mĩgwate mahinya maya mothe ma nduma maroho maya mahũra ũmwe nĩ twamaingata na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai twatangatha ciana citũ itikumwo thutha nĩ maroho maya twatangatha ihiko citũ mwathani tigũthũkio nĩ maroho maya twatangatha mũthamaki bũrũri witũ ndũgũthũkio nĩ maroho maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thiĩ na mbere mũthamaki na gũkũra family citũ na ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa gĩothe gĩkwandĩkĩtwo nĩ thũ mũthamaki nĩ twagĩtharia twandĩka maũndũ mangĩ merũ atĩ mũthamaki ihiko citũ nĩ ciahona bũrũri witũ nĩ wahona ciana citũ nĩ ciahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twatigithũkania na maroho maya na twatangatha roho waku mũtheru mũthamaki nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtũhũthĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani mũndũ wothe ũratũrera arĩa matarĩ wĩra ndatangatha mĩrango ya wĩra mũthamaki mahingũkĩre arĩa mũthamaki morĩtwo nĩ hinya ndatangatha mamũkĩre hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa matatheremaga ndatangatha rĩu mathereme nĩ ndarĩeria moko mao atĩ moko maya mũthamaki nĩ megũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ watũhora no hora
family cito ni wohora andu aku ari arwaru muthamaki ndatagitha riu ni mahona thiini wa ritwa ria Jesu thina be muthamaki na kwionania no thina be muthamaki na kuhonokia ciana cito uthamaki ni witu hamwe na andu itu hamwe na ciana cito thiini wa ritwa ria Jesu ni ndarathima family ino ya Saimo o hamwe na aruti akia wira na studio ino Ngai ni ndamirathima na ndatagitha muthamaki kiria kirabatarania o muthamaki ni icio cia guthii live muthamaki ni uguciheana ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku muthamaki ni wira waku reke muthamaki utume andu na nigetha muthamaki marugame na wira uyu na nigetha muthamaki andu aku mathi na mbere muthamaki na gukinyirwo na kuohorwa na gukurwo thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha ciana citu itikuingira maundu-ini maya mahurwo mwe thiini wa ritwa ria Jesu ni twamagucia thiini na twatangatha riu ni twamahitha na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai aya muthamaki mekabari thiini wa ritwa ria Jesu ni twatangatha uguo. Amen. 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 Thank you muno Pastor Sam. Ngai akurathime muno na ndakena muno ni ugo twaria topic iyo to ni ukuririkana ona December ni ndendete muno twaria topic iyo no ngwiciria ni undu wa mahorire na kiuguo na ni thank you muno ni njui ona wewe hau wi muciari ni wathikiriria undu ucio na ni wega ugagiciaga maundu ta maya na ciana ciaku nigetha tondu ukoraga ringi ona ciana imwe ciaingirira maundu macio ni kwaga kwaririo na kwaga kwirwo kwa mwana ucio ni ariirio na akirwo ni akiamenyire tondu ukoraga ona amwe mambiriirie agikora thiini na roho ucio wa kuingira gukauma thiini waku ni undu murito muno Ngai amurathime na mukiririkane korwo hau wina muiritu kana mwanake kana nawe we mundu mugima no wende guthoma maundu maya megie video editing video shooting maundu macio guo ni tugukuhe maundu maria wagirwo ni gukorwo kimenya tukuhe ugi ucio uguo no uhote gwika maundu ta maya njikaga tumitaga content creation yani social media tugufundithia maundu ma social media na ndirakwiri no ndu urangenia muno kiri ona kingenda hote kana nyende kurirate na YouTube uguo kana na kiaria mekuo nigetha ona mundu ucio karirio tondu Pastor Sam Ndiuka ni uwi ni hari tofauti nene muno yakwa ni tondũ ni ngurire gicagi na ngakikurira utumathina tuigana ona uguo niguo hena tofauti yakwa muno na ndanaga ni kuri mwanake wina miaka 20 na ndoi kwaga niguo mwanake ucio ungimwira thaa ici athie keikarie ni ugwati ekona thita ya thira na ni yokoraga ringi mundu ena miaka 30 ne kwa nyina andu tacio ni turenda tugaka guku tukamariria mundu ucio kamuhingura meciria akamenya maisha ni kuga atia akamenya atiriri ni he gukinya handu ngie na family ni he gukinya handu ngie na ciana nyambie kugena responsibilities na maundu ta maya turaria guku etiguo mundu ucio akaririo na agathomithio kaundu angihota guthi gwika na ciari ndimwire undu umwe tha icio na korwo ni urarihira mwana waku university maundu maria mangi mothe ni wega korwo na maundu maya twitaga technical course they are very good and very helpful nona tondu ringi ni uthiaga ugakora ni athomera mathabu no menye mathabu ri ringi niaga office ya guthi kwandikwo wira atari na kaundu ka moko ri ta kaure uraigwa ngikuhe ndirakuhe kaundu gaka ka video shooting video editing gutire mundu tange so long as you have your camera you can create your own content uhigura platform ciaku and you start earning na ningi na mundu kudehera no njuke thome no okay kuguthomithia tuhuwe ndia ndoye muturi ohoro wegie DJing that is something you can do taru hena ma DJ maingi muno nyonaga mundu ni amenyete u DJ athiri akihigura platform yake arutaga maundu macio hau uguo ena makabuni ara advertise platform ini ciake ukai guku tumuhe ugi ucio wothe na ni mugukorwo mwi sawa na baito ya thimu twekire 0724333313 na beiro raigwa beire ndiragwetera andu haha kana beire ndirira andu ona mutikari ona no nyende Google thiorore production cost guthomera course ya production more than 100,000 no wanyita uguo ri ukai nyothe aria mukwenda gwika ati ona ni ngumuhingurira chance ona ndirugite ndikuhe andu othe no ndirahurirwo thimu muno nginya ukarigwo kuhingiriria mundu atia so mwi karibu muno guku gwitu na Ngai wa mwe amurathime nitumwendete muno namba ya thimu ni 0724333313 we love you asante sana.